na ngakigwa gwicokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa gutuhe thayo mbere agatuhe hinya na ũgima mwega wa mwili niguo eni kabisa na ngagikena gwikora mwe sawa tuko chonjo sisi na no atendera ni ndatendera ka ni kunyoroka oria kuga no kuo ni ndatendera gikuo kihana atia thia kiri wetenderaga kana handu haititwo mayo handu ngitindirwo ona kuja ni kunyoroka getirauma kiarega ni no gutondora kuhotete ni ndatheuka gutheuka bas ona imagine kiri ndatendera ona kabagu ndatheuka ti ndatendera nita agi no igwa ngari uraiga ona kabanie agaraiga ati no atondora uga mwira gutondora ri riu kumuna kuo ni gutondora ni hakiri gutondora ri ni ukingimana ni ndio huo mzai ndatondora si mimi nimesema hivyo mimi nimesema ona tikaba mukiwa kunyoroka sina faulu ni ndugu leo iga gutondora na we kugita gutendera mwina maundu mahana ati na ni gutondora ni mundu ndoro no njuge uguo ni uria unjui omenye ndemeraga atiriri thiini wa kiria wa Gikuyu ni hari ngeji cia gutondora ni hari kirimu ni hari muritu mundu muritu na mundu mukigu ni hari ndoro uku ni kuo gutondora gutondora na gwa station kuri gimetaga gukingitara ri ni andu angi maikaraga muno no nginya tindi ukimuthecereria ndeto nigetha amenye ona nginya cukuru ni makomena haha thutha muno andu acio na kwa station he angi maigaga ni gutumana na gukingitara we mundu mukingitaru oramiruta riu ri ukwenda kumini nini ati ajikite riu dina koya understand abagare sokera wamiruta wega tata agatia ataiga ni gwika atia ni mutiko holithia goko ni mzai ataiga ni gwika atia gutumana utumana ni duma eyo ni agwa stage duma ni utumana agwa stage madata kuhuro bara ni agwa stage okeigua andu acio makwira gutumana ri mutiramaanisha duma we mutumanu ekaigua ero we mutumanu muno we gutumana ayo otori ungikira mbembe ikoni ocokio time haha iguru murandu ate kana karia kaiga metha iguru gakenia ageni etigwo wangari wetu anakuanga mfani chekeshe riu ri producer ri ukwenda kuga ni ati ajikite tondu ndiri mutondoru ndiri mutenderu thenge ya gicegu ni kiekaga ni ate ukugite ndatendera ta thenge ya gicegu thenge ndingitendera ekugaga we mwega we smart murungaro yes uguo niguo kwendaga kuga mangi ni maundu mau kama hetukite okay ni njitete guoya niguo arekwenda kuga turia sasa na riu ni undu wa gukingitara ka ugikinyita ma ate nego tumana ni mutumanu ndikinyita maundu mamura karibu sana Prince Saimo. Yes. Ribono urarigithia. Ene we ni ndagikena ni gukiona Ngai no akimugiteire na kamumenyerera. Oh yes. Na mwakiroka muri akenu. Niguo. Ngagicokeria Ngai ucio ngatho na ni akagitira na akamenyera kiumia kiu githirite. Ngone mwena wakwa ngaigua kunyiha makiria mbere yake. Niguo. Tondu aria manyihaga Ngai ni amabararagia. Ngukira aria meyambararagia. Niguo. Amen. Uguo ngaigua kunyiha mbere yake. Yes. Na kuhingia wendo wake niguo eni karibu sana ngagi mucokeria ngatho riu no tuhingure na mahoya kana mukwenda tuhingure na mahoya twambiririe uguo na kigoco tuthiete ora twambiririe na kigoco eni kireke itucokerie Ngai ngatho ithe witu we uri iguru tware kuria muru thamaki waku ukiure wendete we ni wika guku thie tware wika guku iguru tuhe muthiri citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu o ta ureithie tuhagira matwehagia na ndoga tutware magerio-ini no gutuhonokia tuhonokagia uruini ni undu thamaki na waku ona hinya na kugocwo tene na tene amen twagucokeria ngatho muthamaki mwega bata ndingi o muthi ni tondu uria twikite wega ugatwara hura no gatuhe kiheo kia muoyo Ngai ni utugiteire kiumia kiu giothe githirite kuria tuhetukiire ugatwara bararia no gatuhe mihumwe no turahuhia thaa ici Ngai tugagucokeria ngatho tondu maundu mayo twikite oro uguo tuhu hatiri undu tugwikite mwega ona omwe ona tutiagire mbere ya uthio waku tondu makiria turehia tukanyiho turekere maria tukwihitie maria tuyo na maria tutoe Ngai ni tondu wi Ngai mwega tugakuhoya turathimire muthenya uyu wa umuthi tugakuhoya favor yaku
tukahoya turathime no tuhe hinya no gima mwega wa mwiri tukiambiriria na tugitungatira ndungata ciaku Mwathani ona ria matuthikagiriria ona o marathime ni tondu wi Ngai mwega ona ria tutithanagia wira na kambuni-ini no Mwathamaki ona mitambo ino tuike wa kumirathima tondu wi Ngai mwega tuhe kiambiriria kiega na twarikiriria wega ngumo na ugoci igucokere ni tondu wi Ngai mwega twahoya na twetikie no igwa na wahingia ritwa-ini ria Ithe Murio na Roho twetikie ithuothe tuge amen. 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 Karibu sana Prince Saimo. Na muthikiririe na we nawe nguririkanie thoko ihurite indo taru no igwa ngare mundu gwitwo Master amaketie Stacy Master agira TV atumia keri akona bibi wawili na moko the kameme koguo matirwaga acio matirwaga ekugaga atiriri ati ni twaiguithaniirie nie na mutumia wakwa wa mbere twethe mututeithiriria tawo Master umwana uhoro mwega muno akugirite TV ucio akiri wa mwanya Master na ni mukenu urahota kuhoreria atumia eri makaiguana na ni mukenu ti andu othe mahana tawe tondu riu ri it's hard small gara mucio wa Master riu Master kugirite TV ni undu wa kuingira kuria gwa Soko Murwa akegurira TV na kuingira thiini wa Soko Murwa no kaundu kahuthu muno tondu rahinya star 292 hash wahinya star 292 hash ukureherwo indo iria ciothe ci thiini wa thoko niguo urabatara gwika ni undu muhuthu muno no kuhutia ni urenda kwa ni nduthi hau smart TV hau smartphone hau kiru gitwo gas cooker hau na hena nginyagia shopping vouchers na kiru gigwitwo gift hampers ni nyingi uwo guthuka thoko oro riu thoko ni yahingurirwo na ithaa riri thoko na ikaire wega guthuka thiini wa thoko wigurire kirio kwenda thogora uria wathi muno utari wa igwika ngari gudenda mundu gwitwo Prince Saimo tere kana gita sawa Upigie keyboard leo. Upigie keyboard leo. Si kupiga ni kucheza. Cheza keyboard. Ni kuhura. Ukisema upigiwe. Leo corrections ni mingi huku. Walimu ni wengi. Kuria principal. Hii ni Mr. Mwaura. Saimo. Yes. What is happening? Haya ni oka. Sawa, tuende kazi. Day gerera nama inyalewe mathina mothe magioka ninde moma gereria nanie ningukurumirira we wangu ereire kafandi gane narata ngurumage ndirewe irena hutia indo ciago kodeno niende gitonga kuna dinaigai kwa ngai nanie ningukurumirira we wangu ereire kapandi gane narata gurumage lilewe gurumage lilewe
tharafa wakwa rĩu nĩ ndegĩrĩra hikĩre mwathani wakwa ona ingĩma mũtiga na niĩ nĩngũkũrũmĩrĩra we wanguĩrĩire kapandi kanena rata ngũrũmage mũrĩre we ngũrũmage mũrĩre we. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mwĩingĩ ciagetwo Prince Saimo ndakumenyithia kũrĩa gwa soko murwa thoko nĩ hiyo na kũingĩra thĩinĩ wa thoko ndakwĩra ũrabatara kũhihinya *292# hihinya *292# ũcagũre bid kana kĩrĩa ũrenda kũgũra na thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũtarĩ waiguĩkana kuma hau wĩkĩre pini yaku okorwo nĩ ũkũinũkia nduthi kĩndũ gĩgwĩtwo TV kana kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker kana smartphone ingira thĩinĩ wa thoko oro rĩu. Jamii tiwa Mwea Pishori Rice nĩguo mũcere ũrĩa wĩhotanĩire na waruo ũrekanagia kamwe naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno nĩguo mũcere ũrĩa wendetwo mũno nĩ Top Moms na rĩu ndeto njega ĩ haha thogora wa Jamii Pishori Rice ũhũrĩtwo ithanĩro na njĩra nene thĩinĩ wa Naivas supermarket ciothe harĩa mũhuko wa kilo 5 ũkenderio ciringi 999 only kuma harĩ 1,450 ũkahonokia ciringi 451 ũngĩenda kũgũra Jamii Pishori Rice na wholesale hũra thimũ ĩno 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Kameme Classifieds. Mũrĩmi nĩ ũrathũmbũrũnĩria mĩmera-inĩ yaku ya gĩtũngũrũ hũrana narĩo ũkĩhũthĩra POS 240 EC kuma kwa Botachem. POS 240 EC nĩ ndawa ya kũhũrana na ria mĩthemba ĩtiganĩte ta mĩcege, mĩkengeria, mĩng'ei na nyeki ĩtekũnũha mĩmera yaku. Huhĩra mathaa ma rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ kiumia kĩa mbere o nginyagia kiumia gĩa gatatũ kuma rĩrĩa mĩmera yaku yakũnũka na ũnine ria kaimana. Nĩguo kũgacĩrithia mĩmera yaku hũthĩra Max Grow Fertilizer ĩrĩa ĩheaga mĩmera yaku mĩri ĩna hinya na rangi mũthaka wa mathangũ oro ũndũ ũmwe na matunda mena cama. Nĩronekana Agrovet-inĩ guothe bũrũri-inĩ. Hũra thimũ namba 0725 504039. Kameme Classified. Oh great! Sikia msisimko na power ya soka hapa Star Times. Pata ubora wa Bundesliga kutoka kwa magwiji wa soka ya Ujerumani. Hisi ubora, ukakamavu na sanaa ya soka pale La Liga inapokuletea dimba la Uhispania. Mastaa wanaoibuka kutoka Saudi Pro League, mechi kabambe za Saudi Super Cup na msisimko tele wa Carabao Cup. Runinga yako iko kati kwenye kila mchezo wa kimataifa. Lipia subscription yako kwa shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwa Aerial Decoder ama shilingi 549 ya Nova Bouquet kwa Dish Decoder. Hii sio soka pekee, ni hamu, drama, ushindi. Download Star Times app usikose dimba wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Hihi injini yaku nĩ ĩharĩirie gũthiĩ masafa marefu. He injini yaku ũbacĩrĩri ũrĩa ĩbataire na Rubia Engine Oil kuma gwa Total Energies. Rubia ĩigaga injini yaku ĩrĩ theru, ĩrĩ na hinya na mayota ma ngari njerũ o mũthenya. Na rĩu no ũkorwo ũgĩtugwo thĩinĩ wa promotion ya Rubia beba offer. Wagũra rita 5 cia Rubia ũkaheo rita 1 free. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩiga injini yaku ĩrĩ na hinya ũkĩhũthĩra Rubia kuma gwa Total Energies, ikara haha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ nĩ twacokereria atubiru tonini tũkũrĩhaga. Endelea Saimo. Iwathingu waifurahe muithe witũ tondũ wa thakame amũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi na thakame ya maĩ.
nawe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatige mehia na waganu na mahĩtia thambia mbere ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩihũrĩte ũthingu ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe nĩ tondũ mehokete mĩhianano ĩno we ndũtariĩ thoguo ithe witũ nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina nĩ tondũ wa marakara riganĩrwo nĩ mehia macio ndũgatũnine itiga marakara riganĩrwo nĩ mehia macio ndũgatũnine ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko imatukũ mũgwanja rĩkiunanga ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabi atĩ nĩ ũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ nawe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatige mehia na waganu na mahĩtia thambia mbere ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩihũrĩte ũthingu Ngai ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩihũrĩte ũthingu
muthema muoyo wakwa maria ngutura thino matuko-inĩ muthema muoyo wakwa maria ngutura thino wega no tugi-inĩ ndũ icio nagaciumanĩte kũrĩ we wega no tugi-inĩ ndũ icio nagaciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hiro gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hiro Jesũ nĩwe hiro Jesũ nĩwe hiro Jesũ nĩwe hiro Jesũ nĩwe hiro yakwa siri ni Yesu magerio maingiha ona mitangiko hindiria magerio maingiha ona mitangiko ndigiritanagia hariwe baba tondu ningwihokete indo ciothe iria iturĩirwo thĩno niĩ ndigacihuthĩra ũrĩheaga indo cia mbara iturĩtwo na hiro ũrĩheaga indo cia mbara iturĩtwo na hiro gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hiro gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ no we hiro Jesũ nĩwe hiro Jesũ nĩwe hiro Jesũ nĩwe hiro Jesũ nĩwe hiro yakwa hiro Jesũ nĩwe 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 hiro yakwa mitunda yaku baba ũkĩrutĩra honania igũrũ rĩa mitunda yaku baba ũkĩrutĩra honania ona mĩrimũ ya itũthĩ nyonaga wega waku ona mĩrimũ ya itũthĩ no nyonaga wega waku gĩtũmi niĩ nĩmenyete wonagĩrwo hitho-inĩ gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega wonagĩrwo hitho-inĩ Jesũ nĩwe hiro Jesũ nĩwe hiro Jesũ nĩwe hiro Jesũ nĩwe hiro yakwa Hallelujah siri ni Yesu na no gũkũririkania kũrĩa gwa soko murwa star 292 hash ingĩra kũu wĩgũrĩre nduthi wĩgũrĩre thimũ wĩgũrĩre smart TV shopping voucher indo nĩ nyingĩ kũ star 292 hash ĩna kuma ciringi 20 nginya 60 no ingĩra thĩinĩ wa thoko Jesũ nĩwe hiro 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 yakwa Jesus is the secret.
ni Yesu. Hata wewe hata. Hali yake tu kwa. Matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Wega no tugi nĩ ndĩ cionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tugi nĩ ndĩ cionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hiro. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hiro. Jesũ nĩwe hiro. Jesũ nĩwe hiro. Jesũ nĩwe hiro. Jesũ nĩwe hiro yakwa. Kamau wa Karugo ona kũu parliament mere Jesũ nĩwe hitho. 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 Mathĩna Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho. Mogwati Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho. Mĩrimũ Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho. Waganga Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho. Rũcito Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho. Producer Jesũ nĩwe hitho. Wangari Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho. Stacy Jesũ nĩwe hitho yakwa. Hallelujah. Siri Yesu. Asante sana. Gazo cia mwanya kuri nyuma na tuthikiririo na nyuma na twandikira kore kwa 20014. Asante sana na nyuma na turorera kore mwena wa Facebook live. Asante sana. Na ukuririkania thiini wa soko murwa kuingira thiini wa thoko ni raithi muno tondu rahinya *292# ahinya *292# ohutie kiria ukwenda kwigurira kana kiria ukwenda kubidila. Ani kuma ciringi 20 nginyagia ciringi 60. Hena nduthi, hena smartphone, hena smart TV, Riko, Limo. No gandotho tothi. Niyo yo. Niyo nduthi. Adona nĩ igĩrĩ. Imwe. Ngira thiini wa thoko oro riu *292#. Asante sana. Na umuthi ni umuthi wa ngari. Leo ni leo. Twakwirire mundu gwitwo Luciano. Ni aroka riu eguku. Tariki iria tutindete tukiuga 22 ni umuthi. Yes. Eguku. Ako huku. Twacemania nake. Riu ucio niwe mukaraiko original. Mane amugaga kuma kamugate. We. Ena kinyatha.
Maya. Ni rathu kia tata. Stacy ni athondeka. Ni athondeka. Ena kinyatha kwaja. Ena kinyatha wamwona na. Wamwona. Ako area. Sero mo karaiko. Ndeithero. Araugire ni ligo. Araugire ni dawa. Ne magerie. Karaiko ni dawa. Ya mutwe. Turia. Mundu gwitwo Dan Oinaina okio tuthomere mohoro na nitugucokereria no ririkane kuguthuka kuria gwa Sokomurwa ndakwira ni *292# *292# ota ukorwo no kuinukana kindu gigwitwo nduthi smart TV smartphone kana kindu gigwitwo shopping voucher kana riko Urefundi contractor ona kana uri na mucie matura-ini ma Thika kana gaka tariki 27 November turi na giathi tukegangara Thika Mama Ngina Drive mathaa ma miaraho tunyitanire na East African Cables ni ukeyumiria umenye maingi megie East African Cables na oho wihotanire mikahoro. East African Cables, total peace of mind. Lea Premium ne mutu urakuhe mucamo utagitigithia mucamo ugutiga family yaku ekenete ona nginyagia we wendete kuruga. Lea Premium ne mutu uthetwo na ofaciriri wa gikiro kiiguru gutigirira ati we ni wakena na ngima ina cama mandathi na cabaci njororo. Kumenya maingi megie uria ungiruga irio ungikenera na mutu wa Lea Premium ikara mitambo-ini ya Kameme Kayukamu. Adventure 14, 5 or 10, get out of the bathroom now. Shower sawa au sawa shower, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juko na sawa. Uguri na wendia wa migunda ni ufataraga ubashiriru munene muno niguo customer egwatire mugunda uria umwagiriire na thogora o uria umwagiriire. Niguo umenye njira njega cia kwigwatira mugunda. Director wa Farmhold Ventures Limited Martin Kamau ni agakorwo haha mitambo-ini keri ga tariki 2 September anyititwo geni-ini Gatonyo wa Bogwa tabarira-ini ya Arahuka. Ni ukagia na mweki wa kumenya mitaratara area Farmhold marumagirira gutigirira we customer ni wegwatira mugunda na njira area yagiriire. Ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayukamu igi. Karinda kuma rĩrĩa athurirwo ndarĩ oka mbere aracoka arathiũrũka na theremende thwiti akiheaga atimia na athuri ati mathure muthende. Ithe ti kwagira andu gitio. Oda ya kwanza executive ni kutoa mambo ya SHA na kurudisha NHIF na linda mama. Sheria sio ya watu wa opposition peke yao. Sheria ni ya sisi wote. Watii sheria pia na sisi tutii sheria. Wakipiga tear gas, panguza maji alafu rudi ukapige kura. Mtafanya hivyo? Oma, uigiririku no shaba. Mateta ma muingi wa Juja iguru rigie kamite ya ithurano na mihaka IBC na anyitite mirohonge-ini rwa githomo riu ni matetetie ruhonge rwa IBC ni kwaga kumatwarira mautungata ma kuoya kura hakuhe nao. Mwandiki witu wa mohoro Rose Mwangi ni amurikite kayo ka aikaria kuria Juja. Tura-ini ria Ndarasha gicigo-ini mbunge kia Juja turacemania na aikari hamwe na andu ethi aria mathiete na mbere na gutetia ruhonge rwa IEBC ni undu wa kwaga kumatwarira utungata wa woithia wa kura matura-ini. Andu ethi maugite na kuma rĩrĩa twĩ gũkũ nĩ tuonete mathĩna maingĩ ona andũ angĩ makĩenda gũthiĩ gũikia kura kuoya kura kuoya kwandĩkithia kura kũrĩa Juja nĩ makoremwo tondũ angĩ marauma kũndũ gwĩtagwo Sonti angĩ makauma kũndũ gwĩtagwo Kiratina angĩ makauma kũndũ kũingĩ no tũrĩ aingĩ ũguo nĩ tũraũria atĩrĩ korwo no tũreherwo gũkũ Ndarasha aria megũtuithia kura no tũrĩ aingĩ na wengi wetu hii government imetunyima makazi na get sote pesa ya kulipa boda ama ya kuchukua gari iende nichukue nini kura yangu inakuwa normal. Let them bring those services hapa mashinani. If really Ruto means that lazima tuchukue kura ama it means good for we
the youth ama sisi Gen Z alete hizo services hapa mashinani. Andũ ethĩ maugĩte nĩ meharĩrĩirie gũgakorwo magĩikia kura nĩguo gũgakorwo makĩhamũrithia atongoria arĩa makoretwo matekũrutĩra mũingĩ wĩra, mũingĩ ũkiuga ndũiganĩire na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ kumana na ũrĩa ngarama ya ũtũũro ĩthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria. Sumba yenye najaribu kuambia watu ati Gen Z watapiga kura. I'm here to confirm. Kura tutapiga na we are ready kupiga kura. Kenya tu tunaomba tafadhalini bring services closer to us. No tuhote kuya kura kwa wingi. No tuhote kuruta thirikari ĩno. Na twĩkĩre arĩa megũkorwo magĩtũteithia. Na twĩkĩre arĩa mangĩhota kũnyitana na andũ. Ndagĩtarĩ Joseph Gĩcũĩ na ũrĩa nyoteire gĩturwa kĩa ũmbunge gũkũ Juja akoretwo agĩtuĩkania matũũra-inĩ na kũhinyĩrĩria mũingĩ kwĩyumĩria na kuoya kura. Gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Juja gũkinyĩria rĩu gĩkĩandĩkithia aikia kura erũ matanyihĩire 3,000. Tũkĩte gũkũ mwena wa Ndarasha kwaria na andũ aitũ mũno a youth tukimatarĩria bata wa kuoya kura na arĩa matarĩ na kura cia Juja macenjie kura icio, tondũ mahĩtia marĩa tũngĩka 2027 ni kwa gũkorwo na kura kana kwaga kwĩyumĩria. Nĩ tũrabatara ũtongoria mwerũ gũkũ Juja na to Juja tuge ta bũrũri mũgima. Kameme kau ka mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Ndarasha Juja njĩtagwo Rose wa Mwangi. Anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kũgacĩrithio kwa thukuru cia TVET kana cia thukuru cia kothi cia moko itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia namba nene ya arutwo a kothi cia moko. Gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irongo akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo mahinga 650 thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyahururu. Rĩu nĩ arahĩte umithio wa mathomo maya. Francis Mwangi wa Wawĩra na akĩaria na riboti ĩno. Nĩ gĩkundi kĩa arutwo 650 arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa gũtiriha mathomo mao thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyahururu. Igongona rĩrĩa anyiti itemi matiganĩte mahũthĩrĩte gũtara mbeũ njĩthĩ njĩra cia gwĩthondekera mawĩra. Zako twashukuru michezoni kwani sapoti tunayo kwenu ilikuwa stadi uwanjani. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, gavana wa Laikipia Joshua Irongo augĩte mathomo ma kothi cia moko nĩ mahotete gũteithia mbeũ njĩthĩ aingĩ kũgacĩrithia mũtũũrĩre wao na njĩra nene. Kuono encourage aciari aitũ rehe tutige kũreka ciana citũ cikare mĩciĩ nĩ tondũ thirikari ya Laikipia County nĩ ĩthondekete mĩtaratara mĩega mũno ya kwandĩka arutani na tũgũkorwo tũkĩmandĩka on a permanent and pensionable na nĩgetha tũnyihie mũrigo ũrĩa ũkoragwo either institution na nĩgetha institution nĩ gũkorwo ikĩhota gũthomithia ciana icio. Irongo hamwe na atongoria angĩ mbunge-inĩ ya Laikipia maugĩte ona gũtuĩka gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra, mathomo maya nĩ marahotithia andũ ethĩ kũmatha mawĩra nja ya bũrũri. Ũngĩrora wĩra ũrĩa ũrĩ kwa moko nĩ mũingĩ mũno, ũngĩaga kwandĩkwo nĩ ũkwĩyandĩka, nĩ ũgũka gũkwĩra gavana nĩ heo gakioski handũ njigage tũcuma twakwa na macini cia gũthondeka maĩ. Nĩ tumĩte na nja mũno tũgĩkinyĩra nginya arĩa matagĩte na certificate kũrĩa garage-inĩ kũrĩa saruni-inĩ tũgathiĩ tũkamakinyĩra na tũkamathomithia tukama-enlighten. Irongo akiuga thirikari yake nĩ gũthondeka irathi na ĩkĩre macini itiganĩte cia gũkinyanĩria mathomo maya. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Haya, ndudu ya athuri a kĩama Kajiado yugĩte atĩ imwana iria makoretwo makĩreherwo nĩguo kũmaruithia ikoretwo ikĩongerereka, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ kũgitĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Riboti ĩno nayo gathaгаthagwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Kabi-inĩ Kevin Kimaru. Imwana 230 nĩ ikoretwo kĩganda-inĩ rungu rwa ndudu ya athuri a kĩama mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ irĩkĩtie kũrekererio thutha wa gũkorwo kwa ihinda rĩa thikũ 14. Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ akiuga namba ya imwana iria ndudu ya athuri irehokerwo ithiĩte na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa marerahĩra. Iruta mĩaka 5 ĩrathirire twaruithagia ciana 1,000-2,000 no rĩu tũrorete ciana kũndambo 20,000 irorete 30,000.
kwoguo nĩ tũrona aciari nĩ marona wĩra ũrĩa tũraruta. Ciana ici ciĩna ngumo nene mũno tondũ mathukuru kũrĩa mathiaga arimũ matwĩraga ciana ici ikoragwo na mũkũrani na ciana ici ingĩ tondũ wa mĩtugo na mĩikarĩre ona aciari nĩ marakenera mũno. Maugĩte ũũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria hanene harĩ kũgitĩra ũndũire wa Ũgĩkũyũ na gũtigĩrĩra ndũrahuka. Nĩ andũ maumĩte marĩa thondeke, nĩ andũ mekindĩrĩte, nĩ andũ o makĩruta wĩra mena kĩo tondũ kĩrĩa maronio nĩ tũrĩa ithuothe Mũgĩkũyũ wĩra kwĩrutĩra na moko maitũ na kwendana ona kũrĩa guothe ithuĩ tũtũraga tũrĩ nĩ wendo tondũ kĩrĩa tũkwenda ithuĩ tũkwenda thayũ na nĩ tũcibundithĩtie maũndũ maingĩ mũno mega na ikamenya cina nginya marebeta nĩ mamenyete marebeta ona Gĩkũyũ kĩrĩa marokĩte matekũmenya kwaria ndagĩka ĩno nĩ mararia na njĩra njega mũno. Ũguo nĩ tũrera andũ mathiĩ na mbere na kũrora ũhoro wa mwana wa kahĩĩ tondũ mwana wa kahĩĩ tũngĩaga kũmũrora rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũkũhuka na tũkaiga andũ mathiĩ na mbere na kũiga kacha yao ũmũthĩ aciari nĩ akenu ciana na rũrĩrĩ nĩ rũkenu. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Riboti ya Kimaru nĩ yatiriha mohoro ma thaa 5 ngũhũndũka na mohoro mangĩ ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Mbũgua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kameme kayũ ka mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Ndirahũrĩra mwendwa wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩ gũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ. Njĩtagwo Wanja Sally kana mtoto wa Kiambu na nĩ nyendete Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩguo mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ tũkareherwo rĩrĩ Buka Overdrive nĩ Fauro producer na Wangari wa Macari. Nongĩkĩona andemo enge sandoka ndwere cira. Kameme kayũ ka mũingĩ. Mwago tosha. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Niĩ ngetwo Mr. P kana Paul the producer. Na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Nĩguo mwena ũrĩa ũngĩ rĩ njĩtagwo Stacy. na mena mũhaha mena Prince Haimo wamo mwana wa mũthamaki. Kĩambĩrĩria mbagĩrĩria wa mũthamaki. Tigũcoka gwĩta rĩu rĩngĩ. Hivi na mũndũ gwĩtwo Grace Kaithuma. Nimesalimika sana Grace. Kuma kũrĩa mwena wa Luton, UK. Mama Africa. Akũrio endagia irio cia Kĩafrika kũrĩa mwena wa UK. Nĩguo. Samore Maina Mataiga ndakĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ gwĩtwo Joan Shikego nĩ akũgeithia sana. Nimesalimika sana. Kahũthũ wa Chapo. No aramarugĩra Chapo kũrĩa Kĩng'ero. Na mũndũ gwĩtwo Small wa Taxi. Na by the Small wa Taxi tũheane pole. Tondũ matigĩtwo nĩ tata wao. Etagwo Jane Wanja wa Muoria. Nĩguo. Nĩ tata wa Small wa Taxi. Poleni sana Small wa Taxi. Na mathiko ranjĩra magakorwo mũthenya wa Tuesday. Next week. Poleni sana. Mũndũ gwĩtwo Rachel Jenga. Nĩ akũgeithia sana. Nĩ ndageithĩka. Arĩ kũrĩa mwena wa Iraq, Baghdad. Ako mitamboni sana. Okay. Rĩu nĩ tũkũmerete kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa. No ĩrathiĩ na mbere. Star 292 hash. Star 292 hash. Yes. Kũrĩa Sokomurwa kũrĩa ũgũraga kĩndũ na bei yaku.
kwina nduthi kwina gas cooker kwina kindu gigwitwo thimu na TV. Urabatara kwenye star 292 hash cagura kiria kwenda kugura na thogora uria wathi muno kabisa. Na mitambo-ini twina umwe wa successful bidders. Yes. Kuma kure mwena wa Naivasha mundu witwo Stacy. Tumenyane nake niguo tumenyane ki aregurire thiini wa thoko. Kama microphone-ini iyo. Okay, jitago Joan Wanjiko Kamaro. Joan wa Jiko. Wa Kamaro. Kuma ko Joan? Nyumeta Naivasha. Kuhereria microphone Stacy. Nyumeta Naivasha. Naivasha kuhana atia? Naivasha gutiri na uru. Ndukiambe ugeithia ndo Naivasha. Geithania Naivasha mamenye wi guku. No nyende kugeithia ikari othe ya Naivasha. Na ngeithia aria tuciaranirwo nao ndina my sister witagwo Tere. My sister witagwo Grace. My brother witagwo Davy. My brother witagwo Douglas. Na twana twakwa tuothe na ndimendete muno. Niguo. Riu we ni waigirire thiini wa thoko? Ndaigirire. Waigirire atia? Ndathire kwa star 292. Star 292 hash. Ngihota kwigurira riko. Na ciringi 59. Wow, congratulations. Riko ri nirio riri undu gwitwo Wangari. Negerie mundu gwitwo Joan. He mundu otageithitie gwa kameme riu no etamburukie. Uthi kunegeni ugo. Uthire kameme nduna ngeithia. Na nyende kugeithia ikari othe handu etagwo Kasarani Naivasha North Lake. Na wagicoka ku tugeithirie mundu gwitwo Shiro Akubwa Situ amuona. Ngo mugeithia. Riko nirio riu. Congratulations. Ucio ni mundu gwitwo Joan ni undu wa kuingira kuria gwa soko Murwa star 292 hash aregurira riko Wangari. Ndakwira no undu muhuthu muno kuingira thiini wa thoko. Yes. Ahinya star 292 hash. Tokorwo hihi we nwe tuguka kunengereria TV kana kindu gigwitwo smartphone. Ni ume mwena wa Katululu. Herera karega kuhihinya. Kau. Ona kana tukunengere kuka. Yes. Keherere uhoro wa Jiko kabisa. Star 292 hash igira thiini wa thoko oro riu. Kameme kayo ka moige woko ne mucie iwange sindwetie umba ongore dekama kisingiono urambaru diagete ngiri fote muko Jitagwo Franco Asubu na ninyendete kameme kayo ka muige muno. O muthenya wa Saturday ciahanda thainya cia rucini ni thikagiriria ririmbuka Overdrive. Ukireherwo ni Faul producer na Wangari wa Macharia. Haha marehaga live music tukoragwo twi mwago-ini mutheri. Ndo thiko ici ni ndiangurire kiri yakwa mandunyu fanire. Kameme kayo ka muige mwago tosha. Kameme kayo ka muige eithuwe aya hakuhi nawe mahinda mothe twi nawe bumper to bumper. Piga like, wacha comment, ni twaranirie tugu imate makiria. Piga like, wacha comment our Facebook page ni Kameme FM official. Asante sana mitambo-ini ya Kameme kayo ka muige. Nigeto Mr. P na nigeto Wangari wa Macharia. Mwena uri ugitwina Stacy. Na wageithia na mundu gwitwo Shegejesi. Nindageithika muno. Kuma kure Silver Mist Garage, John Magi, asante mwarimu Kimichi wa Mureu, Jathi wa Iria, mundu gwitwo Mwaniki wa Dania, Gura wa Thika, Panero wa Inaina, kuma kure mwena wa Karatina University, mundu gwitwo Chris Muhora, kuma kure New Rumenye. Niakate. Asalimika sana Chris. Chris tuile tunetoa kena. Thank you so much. Na miss kuku ya hapo. Tutakuja. Ngo mutwara. Goko yao. Yo ya goko thamaki. Eho. Mugarie ngũkũ ciene. Aya. Wehorera. Kana mwauga ngũkũ ciaku. Wehorera. Muthuri. Horera, muthuri horera. Gũkwarĩria. Ngũkũ ya rĩrĩ ĩrĩa ĩrugagwo hau Rũmenye. Muthi kwina arimũ aingĩ kũndũ gũkũ rĩ. No amĩci ngũkũ ĩrĩa ĩrugagwo Rũmenye. Warikano rĩ arĩ na cama we. Nĩkĩ teacher Simon? No kũu by the way na indo ciothe. Kũu nĩ indo ciothe kinya thamaki. Ũmũthĩ mũtienda kũigua ngĩaria. Ndikwaria na inyuĩ rĩ. Nũraria rĩrĩ. Ndikwaria na inyuĩ rĩ. Kaya twĩre, ngũkũ.
nĩ ngũkũ ya rũmenye mwamis ĩrĩa ĩrugagwo rũmenye ĩrĩa ĩrugagwo rũmenye koguo ti ngũkũ ya ti ngũkũ yao ti ngũkũ yao akĩrĩ mũthimo iye ngũkũ kwao akĩrĩ mũthimo iye ngũkũ kwao kwa Chris mũciĩ tutinaiga ngũkũ ya Chris ngũkũ ya rũmenye aca mũtikugĩte rũmenye tigai kũgarũra gĩkũyũ ũguo tũrĩũkaga na kĩrĩa tũrĩũkaga na bairo na ibuku nĩ mwagĩithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Cege wa Cookies bata rĩrĩ ngamũreheraga rĩrĩ kabuku getagwo wĩrute gũthoma ndehe kamwe mũrutithia duplicate mũrĩ atatũ ka mbere ga kerĩ na ga gatatũ kau tũtiagĩthomire gagĩtũnogia aya matagĩthomete kau Cegere heitete aya utangĩtũhe mbia nĩ ũrĩ wona huria hihi nĩ ihĩu nĩ ũrĩ wona huria gũtirĩ huria kana ndararĩki hata gatieragwo ũguo keragwo atĩrĩrĩ keragwo huhu ti nene ta huria huhu huhu ti nene ta huria huhu nĩ ndũ huhu nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rũhuhu bat okay nayo huria ti rhino huria nĩ rhino ndaigua nĩ wĩ gĩkũyũ ni na ona ngatie nĩ ũĩ we ngatia kĩrĩ mũrũthi na ngatunyi ũrĩ wona ngatunyi we kana ngatata ngatata nĩ tũrĩa tũkoragwo kĩrĩa nĩ mwagĩithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Cege wa Cookies mĩtambo-inĩ mũno nĩ mwarĩkia cia mũtitũ twarĩkia cia mũtitũ ngatata na mwagĩithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chef Martin Njeru mesalimika sana John Shikegwa ako mitamboni sana mũndũ ũgwĩtwo Njaga wa Kĩgoco wa FDA nĩ akũgeithia mũno mũndũ ũgwĩtwo Elijah Ngari na PK Kinaba Irene Janja ndakuona na wa Monica wa Kariobangi kwa mitamboni sana sawa kumurauga atia wageithio nĩ Gateyo Rugundi ndagirika mũno arauga salimia Paul na Stacy sana tugona wa Luthuli nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonya wa thoko ya Kayole salimika sana mũndũ ũgwĩtwo Triple M Muraya Mary Hector Jeff Mwangi mwana wa Thika kuria Genesis Booking Office na mundu ogwetwo wa Manyaupiani stajire mitambo-ini muno na Cege wa Tentage aradira ndikimugeithie na mundu ogwetwo Kamau Karugo kabisa yes Toto Nice yamugeithia Elena Gashomo na najera pastor wao ri territory ria keriria Saimo Tirio ndahota kurigweta Ndika nĩ mwana wa mũthamaki tamenya nĩ rĩrĩkũ ngũciria nĩ rĩu mwana wa mũthamaki mwaniki wa Dania nĩ gwĩtigĩra ciana mwana wa mũthamaki nĩ mũndũ wa gwĩtigĩrwo no ko nĩ rĩo citigagĩra kũgweta rĩtwa rĩu ĩni prince mwana wa mũthamaki Keine tarũ kĩhiki kĩa ruto no ũthiĩ ũgathakathake nakĩo hau aca arafu kwanja ũyũ nĩ mwana wa mũthamaki the most high nĩ ũgũtũnyitithia weina Ari gũtũma tũnyitwo. Ari gũtũma tũnyitwo. Anjie kũgweta ihe. Ahũra ngita. Anjie kũgweta ihe cia ng'ania gũkũ nĩ tũ. Atĩra. No gũtuohithia mũthuri. Aya. Diwa Citrus. Iende sana. Diwa Citrus etiero por wetu tohe tuitu. Rosamido. Mwaniki wa Makirini. Arauga aratuthikiriria ario haha Karioko. He maũndũ mahanĩkagĩra mũndũ o rĩu nĩ mũtwe mwega etia tũhĩ twao Diwa Citrus pole sana eroria tũhĩ tũu Simon ndoka itarĩ mũkenu ici ndeto nĩ mbegũ mĩtheko ici ng'ano iria mwathekaga tũhĩ twitũ tũrĩ kũruga ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩreraga tũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa mũndũ Eta Fauro producer karera baba wa twana
nimegwatagia atĩ tũirĩtu twĩ ngoro hũthũ makariganĩrwo cia tũhĩ citikoragwo ciakĩtwo na ihiga ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩrera gakuo menyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana thengi mũndũ gwĩtwo nguro wathĩka kuma kũrĩa Kĩhanya building njĩra kũmwanĩrĩirie Kameme arũme arĩa marĩ ngumo tene na kũnyita ici ngagwatĩro ngũria nĩ tũgacokoro hau kana nong'ano iria cia marimũ ndĩroria tũhĩ twitũ twĩtũ maitũ kĩrera gakuo menyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana ng'ano icio mũiguaga ciarware nĩ ndatemwo mũgatheka mũno na mũkauga nĩ ndanyuire njohi mũrĩ mwanjũria nyuaga nĩkĩ ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩrera gakuo menyage ũrarera mũthuri wa Stacy no karera baba wa twana ũkikarere wega Stacy ndakanakĩage mũthuri Ngai warũme tondũ rĩ o muoyo tũrerere tũhĩ twitũ na magimaro marathimage ĩrĩ kahĩ nowe karigwo mũtwe ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩrera gakuo menyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana onawe Paũlũ wĩkĩhĩ onawe Paũlũ warĩ o kĩhĩ ona niĩ Simon ndarĩ o kahĩ ingĩkaneneha njĩtwo makagarĩ nĩnjũĩ kũrĩa guothe ngereire ngemi icio ithano nĩ imenyererwo ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩrera gakuo menyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana Kamau wa Karugo tũhĩ tũmenyererwo biũ Ankokon wa Gaciĩ Cui Njoroge wa Suju arĩ o kũu Gaciĩ mũgeithĩke mũno na mũngeithĩrie Gĩtagia wa Gaciĩ Ngai warũme tondũ rĩ o muoyo tũrerere tũhĩ twitũ na magimaro marathimage ĩrĩ kahĩ nowe karigwo mũtwe ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩrera gakuo menyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩrera gakuo menyage ũrarera mũthuri wa karĩ no karera baba wa twana
Ngai atuheti tutwiku maitu kirera gakumenyage urarera muthuri wa kari no karera baba wa twana Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ Kamwe gĩtabarĩra ndĩrĩrĩmbũka Overdrive na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ona we ũratwandĩkĩra kũrĩ gwa 20014. Asante sana inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa live mwena wa Facebook. Asante sana ana ũkũririkania wĩingĩre thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa gwĩrĩra kũu kwĩna nduthi, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo gaskilka, kwĩna thimũ na kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo TV. Yes. Gutirere aragandwa itu kunanarĩtio tũ rĩrĩ no nginya tũrĩote tondũ nĩguo kũrĩ. Gutirere aragandwa itu kunanarĩtio tũ rĩrĩ no nginya tũrĩote tondũ nĩguo kũrĩ. No nginya wanaruo na narumenya kuiaratae gutire kaya gandwa itu kunetarĩ nũme ndĩraina ndĩmũhe ũhoro kuiaratae angĩ moigage arwanĩwe kuago na rwanĩo mwoneki wa makirimi Irandasoni wa boti yarwanĩo ĩkuago na ruo. Njũragia kwĩ mũhenyo gakĩa kũiaratae haitũ itũrahagia iria kana no njicio kũrĩa gũtũra yũraga o iria thĩinĩ kũrĩa maĩ maingĩhĩire thĩ nyũmũ tũrere o nyũmũ. Ũyũ nĩ ũndũ makĩtia andũ handũ twarũma mwana wa university nĩwe Tani Boy. Ũyũ nĩ ũndũ makĩtia andũ handũ twarũma mwanake wa kĩhure njia kĩhũra ngita. Kũrĩa nĩ ũrũmenye ndagĩtarĩ mũgima kĩhũra ngita. Na ngĩthĩrio kũgĩ chairman na Chris Mũhura gathikĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ ũigue haro ya mwana gĩgwĩtia mũgũnda na kĩeya nduonire nĩ kaba kũhũrwo mwĩrĩ kũiarata andũ ha mbara yayo tondũ ti njega. Gathikĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ ũigue haro ya mwana gĩgwĩtia mũgũnda na kĩeya nduonire nĩ kaba kũhũrwo mwĩrĩ kũiarata andũ ha mbara yayo tondũ ti njega. Ũyũ nĩ ũndũ makĩtia andũ handũ twarũma mwana wa university nĩwe Tani Boy. Ũyũ nĩ ũndũ makĩtia andũ handũ twarũma mwanake wa kĩhure njia kĩhũra ngita. Ngoria nĩ kũingĩrie ndĩhinge thĩna ũrĩthĩ agũtire handũ hatarĩ na thĩna. Ngoria nĩ kũingĩrie ndĩhinge thĩna rata agũtire handũ hatarĩ na thĩna. Ndathiĩ Nairobi atĩ thiĩ ngehithe kuo
ngakora kũu thĩna wakĩtie mwaki thiĩ Mombasa tĩthiĩ ngĩhithe kuo ngakora kũu nakuo wakĩtie mwaki na niĩ ngoria nĩ kũingĩthiĩ ndĩinde thĩna arata na gũtirĩ handũ hatarĩ na thĩna ndũtũraga na ndũrĩ mĩri Special request Mami Dume wega ĩrĩa itano imathe thutha wa nĩ kũnjĩra atĩ Ngai nĩ arega itanahikania nake nduĩke wa kanitha na njaragia thiomi iria itangĩiguo nĩ andũ athĩ weka ihĩtia rĩa mbere rĩu ti ihĩtia mahĩtia nĩ gũcokera no Ngai nĩ wendo wona waga kũhikĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesũ na nyina Maria nohonoke hangĩgĩa kĩrĩkanĩro atĩ wona ndahonoka nĩ ũgatuĩka wakwa na no twambire tũkandĩkanĩre gwa cibũ na nĩguo mwakarũrũka muonane na watho Papa wanyue aranjĩkĩrĩire kabiũ hĩndĩ ĩrĩa kanyona hanyua kandaga na ndĩguĩ maitũguo arericũkirwo ta mũka wa Roti arakanire ta Petũrũ agĩkana Jesũ nĩ ndorĩtie mũhunjia wanyu ũrĩa kwenda aranjĩrire itome ndaimono acindwe hiti hũnu ĩkaga hiti ũtungoroku tondũ nĩ anyitĩire wake etereire o muoyo aniĩ korwo no ũnjĩke thĩma wĩtwa nyina wa Wanjirũ na maitũ no akene hakorwo he mahĩtia nĩngetetera igũrũ tondũ nĩ Ngai woigire wendo nĩ rĩathani nĩ rĩathani wendo nĩ rĩathani anogũkũririkania kũrĩa gwa soko Murwa star 292 hash ingĩra kuo wĩgũrĩre nduthi wĩgũrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo TV kwĩna smartphone kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker angĩkorwo tũkũigua mahoya makwa nĩngũnyua ndawa ya mbĩa tũkonana igũrũ ũgakora hingũrĩte bairo ya thitango na wa ibuku-inĩ rĩa muoyo ũgakorwo tarĩ ho
Gutoire gukiaga na gugatuka ino hari muthenya umwe takariganira riria twatiganire kwari miaka 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku riria twatiganire kwari mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku ndoire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire indi ni ndaremirwo niki giki waheire giki special ndageherio riganire ndakumisi makiria ndageherio riganire ndakumisi makiria waheire kiwe kiri muno ta mwantu amu twendanire twarikia secondary no indi mwari atogu ndokaga kwanyu baby tondu mwari na indo ari nario anyukwa makaruta murera ari nario anyukwa makaruta murera ndoire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire indi ni ndaremirwo niki giki waheire giki special ndagerio riganire ndakumisi makiria ndagerio riganire ndakumisi makiria waheire kiwe riria twaikaranirio kinengera ngoro no gio ndariganirwo kuria twarutanirie uthio waku muthaka shepu yaku njega ningiaga gucionaga nderirageria ingi ningiaga gucionaga nderirageria ndoire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire indi ni ndaremirwo niki giki waheire giki special ndagerio riganire ndakumisi makiria ndagerio riganire ndakumisi makiria hingo ni akinyire ngigwika matharau ngigioganirwo twe totariki mamea mragukire nie mothe nderiraga ndiohoragia hihika na ni ukandiohera ndoire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire indi ni ndaremirwo niki giki waheire giki special ndagerio riganire ndakumisi makiria ndagerio riganire ndakumisi makiria hingo ni akinyire ngigwika matharau ngiona totarikiene muturire-ini wakwa uria mawatumire gwike matharau maria ndakonirie ngekithe mara 10 maria ndakugereirie angereirie mo maita 10 ndoire nyuaga njoi miandaratie nigetha riganire indi ni ndaremirwo niki giki waheire giki special ndagerio riganire ndakumisi makiria ndagerio riganire ndakumisi makiria kĩeha kĩrĩa ndĩ nakĩo ngoro-inĩ yakwa niĩ ndĩyũragia mũnyendi hihi nĩ ũkanjohera maithori warĩraga na ruo rwa ngoro ndĩyũragia mũnyendi hihi nĩ ũkanjohera ndĩyũragia mũnyendi hihi nĩ ũkanjohera ndũire nyuaga njoi miandaratie nĩgetha riganĩre
ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre ndakũmisi makĩria ndagerio riganĩre ndakũmisi makĩria. Hingo nĩ akinyire ngĩgwĩka matharau ngĩona totarĩ kĩene mũtũrĩre-inĩ gwakwa ũrĩa mawatũmire ngwĩke matharau marĩa ndakũgereirie angereirie mo ikũmi marĩa ndakũgereirie angereirie mo ikũmi ndũire nyuaga njohi miandarati nĩgetha riganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre ndakũmisi makĩria ndagerio riganĩre ndakũmisi makĩria. Waheire kĩwe Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ no gũkũririkania thĩinĩ wa Sokomurwa kwĩna nduthi kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo smart TV mũtambo kwĩna smartphone kwĩna gas cooker rĩu nĩ riko by the way riko ndona nĩ rĩa 4 burner eni ndiri ndona tarĩ na oho kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher mũingĩra thĩinĩ wa thoko wĩgũrĩre kĩrĩa ũkuona hau gĩgũgũkenia na thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũtarĩ waiguĩkana kuma ciringi 20 nginya 60 rĩu 60 tene wendeirio goro mũno ingĩra thĩinĩ wa Sokomurwa wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũtarĩ waiguĩkana. Nginya nduthi no 60. Gĩkũhikia ndoi wĩ mũhiki mwega mũkindĩrĩku rĩtũmaga njiganĩre no nĩ harĩa ndonire ũhana ndaina ngoro ĩkĩnjĩra ũrĩ behave ta ndaina rũrwetio nĩ Chari Food watũmeme na redio na macini harĩa Sabezi. Asanti Chari na ũgeithĩria wa toro ngĩkũhikia ndoi wĩ mũhiki mwega mũkindĩrĩku rĩtũmaga njiganĩre no nĩ harĩa ndonire ũhana ndaina ngoro ĩkĩnjĩra ũrĩ behave ta ndaina ndakũrorire othiũ ngĩona nĩ tawa ndaina tũmĩromo na tuo tũhano twa ndaina kũhingahingaga tũmaitho ta ndaina ngoro ĩkĩhenio ũrĩ behave ta ndaina korwo nĩ ndaina igĩrĩaga igakinya nda
korwo nĩ ndaina irũmio numaga ndingĩrumagwo korwo nĩ ndaina nĩ caimo ingĩrĩ na thayũ nawe nĩwe ũtũmaga ndirikane ndaina mwenyira disaina geithĩka wĩ hau Zambezi ũngeithĩrie Titus wa gas o hau Zambezi Jogona mũkũrino wa Goshen Butchery asante sana na geithĩka Katonye wa tegithi geithĩria wa mũkũri ndakumenya nderire Ngai wakwa nĩ wega tondũ ndonire kuona ta njokeria ndaina nĩ ũndũ wa ndaina waniĩ niĩ ngĩgĩkwenda no ndehenetio ũrĩ behave ta ndaina twahikania ndaiguaga njiganĩire ngegera gũkũgũrĩra tũkuo ta twa ndaina nĩguo wehumba ngonaga ta twĩna ndaina no ndehenetio ũrĩ behave ta ndaina korwo nĩ ndaina ingĩrĩaga igakinya nda korwo nĩ ndaina irũmio numaga ndingĩrumagwo korwo nĩ ndaina makagare ingĩrĩ na thayũ nowe nĩwe ũtũmaga ndirikane ndaina. Asante sana mudogo wetu Dennis Waka Moyo. Aderero director Stacy ati uzokere geithio ciothe tondu kuria gwa ready ni tuma matangatho geithire ku icio ageithania ogeithĩtie nginya gatonya kwa taxi kameme gaticokagira uma live kuria Facebook nyuma live Facebook no kuria kungire ni bills iguthiana na mbere ukere mukindiriku na wegitio mutumia wendete muthuri wake nyugitumaga nie nyone ta twina ndaina ona nginye gukariganirwo ni ndaina riria kunuma utumaga ngoro ĩũrie ndahĩtirie atĩa nĩguo tũrano na ndaina waruga irio ngoro yakwa ĩkeyũria korwo nĩ ndaina aruge cingĩcama atĩa korwo nĩ ndaina ingĩrĩaga igakinya nda korwo nĩ ndaina irũmio numaga ndingĩrumagwo korwo nĩ ndaina nĩ caimo ingĩrĩ na thayũ nowe nĩwe ũtũmaga ndirikane ndaina. Musa Mbũrũ ngeithanĩria Rironi na ũngeithĩrie Njoperia ithe wa Njehu na Njenga Kabake muheshimiwa mutarajiwa wa kũrĩa Limuru Central onake ũmũgeithie mũno rĩrĩa kũnuma ũtũmaga ngoro ĩũrie ndahĩtirie atĩa nĩguo tũrano na ndaina waruga irio ngoro yakwa ĩkeyũria korwo nĩ ndaina aruge cingĩcama atĩa ukire mukindiriku na wegitio kari mutumia wendete muthuri wake nyugitumaga nie nyone ta twina ndaina ona nginye gukariganirwo ni ndaina korwo ni ndaina ingĩrĩaga igakinya nda korwo ni ndaina irũmaga ndingĩrumagwo korwo ni ndaina makagare ingĩrĩ na thayũ nowe nĩwe ũtũmaga ndirikane ndaina. akaherithia nginya ngaririkana ndaina. Imagine aruga irio rĩ mwĩrĩ ngĩnda kũruga ta ndaina rĩngĩ agekĩra maĩ maingĩ
akaruga irio cina thubu muingi na tumaguta na gatunguru awikirite tunini kana akaroria cumbi kana akaroria cumbi ukaririkana tuirio warugagirwo ni ndaina tuigananĩirie tutire na mai maingi gitumu tutire na cumbi muingi tutire na cumbi muingi ni tu balance ukaririkana ndaina Aru nona ahikia eri ungimanegera mundu kanyama nuthu uthio mere maruge makarange otangĩtĩkia kauma ka ng'ombe ĩmwe nĩkĩ rĩngĩ wakari athiĩ atinagie matũngũrũ o ũguo ekĩre kĩnyanya atinĩtie manene ona ndakũreka mahĩe akũrehere Stefiri athiĩ ethe tũndania kabiribiri hoho tũngonjeti rĩu nona guo auga rĩu opposite rĩu tũindo tũu nĩ twega rĩu njoke rĩu ngarũrania ũrĩa ngũmentionĩte ahikia aya mũkarangi nĩ ũyũ no by the way Stephen nĩ kahana rĩrĩ kũhagĩrania ũguo gakamboe gakamba gagacũnga agetia pizza gakamba getia pizza Stacy mũndũ akĩhagĩra gĩtheri ambaga gwĩka atĩa gĩtheri kĩa mboco mũndũ ambaga kũhagĩra kĩ aiga gũthambia thuburia okuhagĩraga o ũrĩa ararugĩte ũcio ndũmĩra na kĩrugagwo na nyũngũ gĩtheri na no gũkũririkania kũrĩa gwa soko murwa ririkania kila kitu kwa bei yako kwĩna nduthi kwĩna smart TV kwĩna smartphone na kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker na indo icio ciothe ũracigũra na thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũtarĩ waiguĩkana mũndũ ũgwĩtwo Master no igua aima gũkũ rũcinĩ nagĩra TV mũndũ ũgwĩtwo Joy kuma kũrĩa Naivasha nĩinũka na gas cooker mũndũ ũgwĩtwo Martin Boro Rona nake nĩ anengererio TV nĩguo Smart TV eno tũrakwĩrire no ndĩrabatara atĩ nginya kanyamũ karĩa gwĩkĩra mũkwa garoka na mũkwa kadekoda ĩna mũkwa wayo thĩinĩ ĩna mũkwa kũu thĩinĩ yani thenema icio wĩkagĩra mũkwa nĩgetha wone rĩ ciĩ thĩinĩ rĩu wĩ harĩa ũramĩkĩrwo o wifi ũkerorera indo kĩrĩa gĩothe ũrenda aya star 292 hash waingĩra thĩinĩ wa thoko auga in and out tũtũ tũirĩtu nĩ tũthũkĩte rĩu ũrĩa tũrathũkĩria nyĩmbo etagwo Wangari wa Macharia arata kwanda mũrĩa mũnyuothe mũgoka gwakwa Jumapili nĩ ndamũria mũtikana tere mũgoka ndĩmũrĩre oro nĩ mĩaka ĩtatũ rĩu ĩrĩ gũthira ndoitũ kuma rĩrĩa ndokire taũni ĩya wakwa atĩ ndũraga wĩra na ndingĩkuonia ũnjĩkĩte atĩa no kũrereteka ndingĩkuonia kaũndũ njĩkĩte na nĩheagwo ngageria kũgaya mbeca nĩ cia mboga kana nĩ cia mũtu ndĩhe nyũmba kana ngũre nguo ithabu rĩu ndĩkarĩkarema na nokĩo ndoiga nĩ kaba kũinũka ndwaitũ tondũ mbeca ũicia taũni ngaciĩhoka ngagũrana nacio nguona ta ngũtũra itarĩ mũka na taũni ĩno tondũ andũ nĩ aingĩ ĩya wakwa ngwĩre andũ nĩ erĩ nĩ kũrĩ wokire gũthũkũma na nĩ kũrĩ warehire arĩa angĩ na
na nokio ndoiga nĩ kaba kũinũka andũ aitũ tondũ mbeca gũicia taũni ndacioka ngagũrana nacio nguona ta ngũtũra itarĩ mũka ndereva ndũng'ũ kwa mbathi cia rĩmwe ũtigĩrĩre ndereva wenje wa ngari cia rikana ndereva wesh ũtigĩrĩre nĩ ndona maitũ sofu wa kizari ũtigĩrĩre nĩ ndona maitũ. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi twambe tũrũgitha kũrĩa mwena wa FM no online tũthiĩ na mbere. Chua KC Bankers kuma gwa KCB Bank Assurance Intermediary Limited na njokite gukurehera insurance cia ngari githomo nyumba na insurance ingĩ nyingĩ ndukage na stress cia insurance hũra thimũ 0311 087 000 kana ucerere rũhonge rwa KCB rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie. KCB Bank Assurance Intermediary Limited nĩ hetũkie nĩ Insurance Regulatory Authority. Kameme we wafata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme Kayuka Mwingi kayo gaku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatĩre gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayuka Mwingi Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere ũrĩa wĩhotanĩire na waruo ũrekanagia kamwe kamwe naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno niguo mucere ũrĩa wendetwo mũno nĩ Top Moms na rĩu ndeto njega ĩ haha thogora wa Jamii Pishori Rice ũhũrĩtwo ithanĩro na njĩra nene thĩinĩ wa Naivas supermarket ciothe harĩa mũhuko wa kilo 5 ũkenderio ciringi 999 only kuma harĩ 1,450 ũkahonokia ciringi 451 ũngĩenda kũgũra Jamii Pishori Rice na wholesale hũra thimũ ĩno 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. We mwega muthikiriria gitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya makiria ma miaka 20 ndi mundu kiumbe ni ngoretwo thuguri-ini ya migunda na ngagia na uhigireru munene muno. Experience eno yakwa ya kahinda karaihu ni ihotithitie kambuni ya Top Care gwethera customer aito migunda genuine na ikundu kwega. Undu uria ingikuririkania ni ati utanaruta pesa ciaku muhuko uririkane tucionete na huthu twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana utucerere ofici-ini citu Ruiru kana Ruai Plaza. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Top Care Lands. We mũrĩmi ũrĩ na itanya rĩa kuongerera magetha mũgũnda-inĩ. Botachem tũrĩ na ndawa itiganĩte cia mĩmera na mahiũ. Ndawa ici cia kuma Botachem nĩ ironekana agrovet-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩongerera magetha mũgũnda-inĩ waku na Botachem nĩ tũkĩhomoka na Man Simon Akata mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi. Kameme Mwago wa Kameme Kayuka Mwingi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bogwe thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Homoka na Man Simon Akata thinashara nginya thaa 4 utuku. Kameme Kayuka Mwingi.
Dose ya mwago leo ni 4 times stronger. Kameme kayo ka moige woko ne muci mwathani agioka ta rucio no njonoke muno ngiumbura ndina miaka 6 itarutĩire Ngai kanyamu nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndicokerete njĩtagwo Maikorwo nĩ nyendete kameme kayo ka mũingĩ tabarĩra cia kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu tabarĩra nĩ Rebecca Overdrive ngereherwo nĩ Fauro producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karĩa mũiguaga ema tũigaga kuo mũno ithuĩ arevi tũrĩa Ngai wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere kameme kayo ka mũingĩ mwago tosha Kameme kayo ka mũingĩ kendera ceceni wendete subscribe like hiyo YouTube channel ya Kameme kayo ka mũingĩ ni Kameme Official. Kameme kayo ka Asante nitwacokereria mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ cihandĩte wega thaa 5 na ndagĩka 5 nĩngetwo Mr. P na nĩngetwo Wangari wa Macharia na nĩngetwo Prince Aimo wa Makagare iende sana na gũkũririkani kũrĩa gwa Sokomurwa kwĩna nduthi kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker kwĩna smartphone na kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher Otokorwo itharĩ nĩ wokwĩinũka na TV otokorwo nĩ wokwĩgũrĩra thimũ otokorwo nĩ wokwĩgũrĩra thimũ ona kana gas cooker kana kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher yes na wagĩthio nĩ rĩrĩ nĩ Fred Kahora nimesalimika sana bosi sio akũrĩa Golden Dreams mũigua gĩtara andũ horo wa kũgũra ng'ũndũ kagũre rĩera nĩguo na no kũrĩa gwitũ igegania baite wĩ na kwanyu geithike mũno Fred Kahora star 292 hash star 292 hash ore wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa monaĩ hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua twatũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigo maitũ wanjirwo athire no tũkũta mũnĩko mwengũ na rigitũ ciarigicanĩirio thoni akĩrwathie na mbura yũrĩa mũrinde makinya mbarĩ ya mũkayo kabine mũhũnũ mũtu gĩathĩ ya njenga maitũ athire nĩkĩo na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩriko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha Garore Kenya-inĩ baba kugĩte hĩa igĩrĩ agambaga tandũri mahĩtanĩirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio warĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wacirwo baba kĩohwo njera mĩaka 6 tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ Pastor Raphael na mutumia wake gwĩtwo Esther matũthikĩrĩirie me harĩa rironi ka mbembe asante sana Mr. and Mrs. Raphael kana ni Mr. and Mrs. Esther Raphael geithania ika mbembe mũno
cia ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩirie igeca kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekũigua Juma rũmenye riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩohirwo Diwa Citrus ũtũũro ũkĩritũha ũtũũro mũritũ biũ mwanĩki wa makiri cui wa karogo geithania kaboca mũndũ arĩ gũkuithia ithe no Ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra baba witũ akua kwagĩire na njege cia mũneko ingĩ nĩ mburoka njoru njũke mwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ tũkĩingatwo kũu tũkĩrwo tũgethe maitũ na gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũĩ angiuma kũu nĩkuo maitũ ahikĩte mũndũ arĩ gũkuithia ithe no Ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra baba witũ akua kwagĩire na njege cia mũnĩko ingĩ nĩ mburoka njoru njũke mwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ yathũikagio tihwegwo waga nĩ twathire okarĩ matũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ngaiga no narĩ kwĩhũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ aiguaga ũrĩa wothe ũmũkayagĩra tino Ngai nĩ aiguaga ũrĩa wothe ũmũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra mũtiga mwaho akoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ ũrĩa harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha mami no tũragũcakanya no tũragũcaria no tũragwetha Nikiraga maithori magaitĩka ndaririkana ndarĩ ũrĩa twendanĩte ndakuonaga ngoro yakwa ĩgakena ona itarĩte mwendwa ngaigua ndahũna ona itarĩte mwendwa ngaigua ndahũna wacokire ũkĩndunyũkithia wendo na ndamenya ndarĩ ũrĩa twendanĩte kũria fanti ya punda ni mateke kũria fanti ya punda ni mateke wandigire ngoro-inĩ ngĩkwendaga na mũgĩko hiki na mũthuriguo wandũmĩire mbica yanyu ya ũhiki no kĩnjĩra ndikanarote nawe gwĩka hiki ti atĩ nĩ ũndũ mũnene nĩtuonete aingĩ na magatigana
kuona riro kwarirwo tigokora kuona riro kwarirwo tigokora wadigire ngoro-inĩ ngĩkwendaga wadigire ona tahete notisi kũrikĩri mũgetire mũtungati wehĩtaga ũgĩconaga nderi ũkiugaga ũrĩa ũtakandiga ũkiugaga ũrĩa ũtakandiga ndakoigĩte guoko-inĩ gwakwa kwario ngagoikarĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki ndakoigĩte ũtakĩgunyũkia mũthũa ndakoigĩte ũtakĩgunyũkia mũthũa yakaga irigo ikoroi yakaga mori nini ya mushashana ndakoigĩte ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ ngĩciragia no njĩke matharau gũtirĩ ũndũ Ngai nowe mũnene tondũ auragia mbura nginya iria-inĩ kũrĩa ũĩ kwĩ maĩ maingĩ mũno kũrĩa ũĩ kwĩ maĩ maingĩ mũno ndũgecirie ndĩrenda tũcokanwo tondũ rĩu we ũrĩ irigo ikũrũ nyoni njũgĩ ndĩakaga irigo ikũrũ ndĩakaga mori nini ya mũcacana kirĩrĩria kũu kwa mũthuri guo na niĩ nĩkuona kĩhoto rĩa ũĩ airĩtu nĩ aingĩ nĩ arũme magaga airĩtu nĩ aingĩ nĩ arũme magaga maito tiga gũka cukuru ũnegenete tiga kũria hendi ta mwĩno ndĩkĩ kĩũru mũtihani wekwo ndirĩ ndoka mũtiro atĩ ndũrĩ wona bomu ĩcainĩtwo bĩria atĩ ndũrĩ wona bomu ĩcainĩtwo bĩria mahĩtia ti makwa nĩ maticha Varecia niwe woigire tũikaranagie na Vero akĩmenyaga Vero akoragwo Sendiusa ona ithabu narĩkwo maitũ ndingĩnyita nokĩo ithabu narĩkwo maitũ ndingĩnyita ingĩtihio nakĩ Vero harĩ rika twaciarĩtwo tu kũmwe ĩndĩ nĩarengetwo kĩrĩmĩ mbere yakwa nĩamenyete ngwacĩ ciĩ rungu rwa mĩrĩo na Mũngũ na irenge agacikora na cierĩ nĩamenyete ngwacĩ ciĩ rungu rwa mĩrĩo
na Mungu na irenge agacikora na ciere. Mahĩtia ti makwa nĩ maticha vavecia, niwe woigire tũikaranagie na thero, akĩmenyaga thero akoragwo sendiusa, nokĩo ithabu ona rĩekwo maitũ ndingĩnyita, nokĩo ithabu ona rĩekwo maitũ ndingĩnyita. Titus Wagas geithania Sambezi, ugeithie Gatonye wa Tegithi, mena wa Mũkũri, Mũkũri no Njũgũna wa Ngosheni Butchery, ona kĩageithio mũno. Chari Food, ona wegeithĩka wĩ hau Sambezi. Twanjia gũikarania niĩ Simon na Vero, Vero akĩnyonia kwaga gũcoraga mapu, na kĩnyonia ndahingĩrwo ritho ngahinga, maitũ ta njĩra ngwaga gũkamũtirwo atĩa, akĩnyonia ndahingĩrwo ritho ngahinga, maitũ ta njĩra ngwaga gũkamũtirwo atĩa. Mahĩtia ti makwa nĩ matinja Varecia, niwe woigire tũikaranagie na Vero, akĩmenyaga Vero akoragwo sendiusa, nokĩo ithabu ona rĩekwo maitũ ndingĩnyita, nokĩo ithabu ona rĩekwo maitũ ndingĩnyita. Ndingĩharo nakĩ ndume nĩ njega mũno ĩrĩa ĩnyika kiugo, ĩthũkaga yaigua ng'ombe ingĩikiania na nja, maitũ niĩ ngĩũka korĩnji ĩno ndioĩ wendo, ndiamenyete ngeithi cia iromo nĩyo kici, ndiamenyete ngeithi cia iromo nĩyo kici. Aya mahĩtia ti makwa nĩ maticha Varecia, niwe woigire tũikaranagie na Vero, akĩmenyaga Vero akoragwo sendiusa, nokĩo ithabu ona rĩekwo maitũ ndingĩnyita, nokĩo ithabu ona rĩekwo maitũ ndingĩnyita. Ndingĩharo nakĩ Vero harĩ rika twaciarĩtwo tukũmwe, ĩndĩ nĩarengetwo kĩrĩmĩ mbere yakwa, nĩamenyete ngeithi cia iromo nĩyo kici, nĩamenyete ngwacĩ ciĩ rungu rwa mĩrĩo, na kamenya Mũngu na irenge cirio cierĩ, na kamenya ngũrani. Niĩ ndiamenyete atĩ Mũngu ndũrĩagwo no hano irenge, yona mũthũnjũ ũyũ ũtuagwo kahũrũra ndũrĩagwo. Mahĩtia ti makwa nĩ maticha Varecia, niwe woigire tũikaranagie na Vero, akĩmenyaga Vero akoragwo sendiusa, nokĩo ithabu ona rĩekwo maitũ ndingĩnyita, nokĩo ithabu ona rĩekwo maitũ ndingĩnyita. Ndingĩharo nakĩ
yaku manĩyo yatũmaga nguohe nyororo kũgũrũ wayũka ngagucia biringi ndatũraga njurĩtie ngingo taribari iwathiĩ obucaindi huwe ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ ngĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ ngĩringĩrio biribiri wona yanjia gũcũnga ũmĩhe biribiri ona gĩthũri na mũthukurũi yagũkua no yagũkua no ĩgũkua ndatũire hiũkaga nda we waimagara wĩ wiki tondũ no ũrĩ thiũrũge mĩhaka ciari na aratanema njugagĩrĩria ngetua nĩ ndĩrakuoha mbugi nĩ ũkũhorera ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ ngĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ ngĩringĩrio biribiri mbũri yarwanio onawe kuaga ona ruo ndakũhakĩte rami mwĩrĩ waku wothe ndakũrinda mbia-inĩ itiakwĩnyitĩrĩire ndakũhe mĩkengeria wetagia nyeki ndakũrugĩra njũa ũkauga wĩ ũrenda nyũmũ ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ ngĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ ngĩringĩrio biribiri ndakũrugĩra njũa ũkauga ũrenda nyũmũ aya Rĩrĩa ũrĩ na thimũ ya M-Kopa, to thimũ tu ũkoragwo nayo, ũkoragwo na mweke wa kũheo loan, ũkandandũra biacara yaku, na oho ũkaheo kava ya thibitarĩ gũkũhotithia kwamũkĩra ũrigiti. Na to ũguo tu, ũkagĩa na kava ya thimũ na data bundles cia gũkũhotithia gũikara online. Ũrabatara o kũrĩha marĩhi maku ma M-Kopa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmenya maingĩ, nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbogomen na MC Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Thukuru wa Lizzy Wanyoike Preparatory ne thukuru foundation yaguo ni holistic development kuria mwanare na chance ya academic excellence na chance to develop non-academic abilities na laying a foundation for lifelong learning. Gutuhotithia kwa achieve such a holistic development irathi citu itikiragia ciana 25. Goko Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, we promise you a balanced diet, individualized attention to your child, clean and safe environment that creates a home away from home. Our school transport eoparetaga Route Star, Kasarani, Mirema, Kahawa West, Kiamobi, Jacaranda Estates, Maziwa, Kamete Kona, Oginyagia Kirigiti. January admissions neirathie na mbere. Tuhurire vimo 0113228064 kana utusherere Lizzy Wanyoike Preparatory School thutha wa NIBS Technical College. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. The Unclaimed Financial Assets Authority onyitanĩrĩire na Kiambu County Commissioner nĩ marakũnyita ũgeni kĩgomano-inĩ kĩa Reunification Clinic kĩrĩa gĩkahanĩka Thika Stadium tarĩki 24 nginyagia tarĩki 28 Novemba kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ũka ũrorerwo mbeca ciaku na oho ũhote gũkinyĩra indo ciaku iria ciũrĩte, shares, account cia bengi iria cihingĩtwo, insurance policies na indo ingĩ nyingĩ. Ũka na gĩbandĩ gĩaku, death certificate cia arĩa wendete, ona kana organization registration documents. Ndũkahetũkwo nĩ mweke wa gũkinyĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. The Unclaimed Financial Assets Authority, receive, safeguard, reunite.
nyenenda tekera Ndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max mũkona nĩ soda. Yatumia gĩtĩkagio kĩarara. Boss, nyongerera kamũcara 36 liters. Waũrithani na ciringi 50, icio nĩ 1,800. Mweri ũmwe nĩ ciringi 54. Ndungata Ngai, nyongerera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Nĩ thaa thita na ndagĩka 31 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcona iracona thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Onja Margarine, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Kameme, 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 kayo kamoinge. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamũingĩ tabarĩra nĩ rĩrĩmbũka Overdrive nĩngetwo Mr. P kana Paul the producer na nĩngetwo Wangari wa Macharia na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratũthikĩrĩria ona inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014. Asante sana inyuĩ mũratwĩrorera live kũrĩa mwena wa Facebook. Asante sana ona inyuĩ mũratwandĩkĩra ona kũrĩa mwena wa Facebook. God bless you so much. Register wĩnayo? Ndĩna register ya team rĩrĩmbũka. Team rĩrĩmbũka. Na by the way maririkane bash ito. Tuko na bash. Ni ya iko na date gani? December. Is it 14th? Yes. 14th of December. Venue Toko tutingitangatha. We. Niki. They are members only. Oh. Aya. Akwena Bena wa Juja Road Guka PC, Dr. Alice Modogo to Babake Piti, Jeff Shege wa Mpesa Karuri, WG Shina Modogo to Faith Mamake Nelly, Suzy Bravo, Nikowa Gaskad, Dumaka Huduwa Chapwe Kingero, Samuel Maina Mataiga, Judy James, Modogo to Kijana Msafi Wakaratina, People's Chairman, Modhiri Tikoigi wa Doho, wa Mete Ambulance Operator, Feinganga, Martin Jerumina, Teacher Dan Wana, Ivacha Kihohia Pop, Alan Jogu Driver, Kairetuka Magane, Rima Make Zayden, Wanda Taste Delight, Esther Dadi, Rastagal, Danson Tabida, Modoguito Anthony Jegawana, Ivasha, Shiro Karoga, Karogo Hamwana Modoguito Rojawanyama. Karo wa Gatua Nambo. Modogo to Baba Twins, DM wa Karati na Mosa wa JKX Zima, mwaneki wa Dania, kaka Sam Dhuo wa Dhugonoi, Mustafa wa Garariga Duka, Modogo to Shiro wa Kubwa Seeds, Jose Egathiaka, Gladys Wanga, Modoni Purity, Smart Sun, Cash Sparkle Services. Modogo to Magima Make Irene and Johnson, Mushiri wa Mudavadi Market, Simon Dhuo Smarta, Joy Kims, Moredi wa Keno, Msoma Make Malaika. Getahiwa Pipeline, Olivia Kefas, Getawa Teithie John Shege John, Lilian wa Dhoko, Modogo to Paul wa Branding, MC Rokwaro wa Murio, Mamake Liam and Ayla, Washira Mukudi, Engineer Tash, Shege wa Silver Miss Garage, Vijikaugal na Biki Graphics. Na gadosia mwanya kore Biki Graphics ni wadika kidogo gwito register eyo. Nywe onariothe maratondekira kure mwana wa 20014. Asante sana. Kure gwa soko Murwa nakuo? Kure gwa soko Muria, Murwa. Soko Murwa. Kwena Duthi, kwena kidogo gwitwo Thimo, kwena TV, kwena gas cooker. Ore urafatara gweka no kuhinya star 292 hash, wigire thoko-ini ucagure kirio kwenda kugura na thogoro ria munini muno na wathe muno na unique. Yes. Ru mundu gwitwo Ferian. Ferian. Ra. Ara na ero. Etagwo Ferian. Keyero ara. Asa manina ngari Keyero ara. KLR. Keyero ara. LR. Keyaraero. Keyaraero. Keyero ara. Mundu gwitwo Ferian. Niguo. Twethana nake tumunegererie riri riko
oro riu tafutana na yeye na tugethanaga nake ri kuna mtu anauliza namba ya ile ya WhatsApp ya kuingia kwa WhatsApp ya Ririmboka Kimana yangere kana Amerikana yale kuna kama ukarogwa ageithike muno tukimuheaga namba Ferian aigira kuria gwa Sokomurwa ahinya star 292 hash niguo Ferian yes ohoro waku mwega fio yetagwo Fauru producer ndakuhurira kuma gwa Kameme teha na mundu gwitwo wa Ngari na Stacy na Prince Aimo okay ndaigua no wanereirie Kameme riu ri turakuhurira tondu we ni waguthuka thiini wa thoko we mwana uriku Murang'a Gaturi ino imwe iko tugetaga Gaturi karathime Gaturi kwero atia gutire na uru ru thiini wa thoko niki ukuguraga gas cooker gas cooker wabidi maita maigana maita matatu ru ndenda ukumenyithia gas cooker yo ukubidaga ni yaku congratulations thank you ndukigeithia ndo Gaturi kai ngugeithia my husband wetagwo Ferian Ochieng Ferian ni your husband ketigo Ochieng ni na twana twakwa ndi twana nikugeithia nikumetana na maritwa Esther Wairimbo na Ian Mwaniki na Steven Ochieng aya getugeithirie Ochieng muno nikugeithio asante sana congratulations karibu na mugeithie Stacy na Wangari me haha marakuigua aya asante sana congratulations haya igwa kenete mundu mukenu muno ekuria mwena wa Gaturi kenete igwa yarenga mundu mukenu nguri go Ferian uko kwa Murima amesema Ferian ni bwana yake Ochieng ni habi kwa Murima ndogeigwa kimapenzi wewe waikachi ate Ferian gakuya ndogeigwa Ferian Ndirango tagwo Ferian Mogo ona kuri gwetari rio we umagita Ferian Ferian yodo KRR yes KRR KWG ona we no igire thiini wa thoko ya Sokomurwa oro riu wigurire kiria ukwenda na thogora uria munini muno utari waigwikana utakuinuka na gas cooker ta mutumia wa Ferian bas kana winuke na kindu gigwitwo TV yes kana winuke na kindu gigwitwo shopping voucher kana thimo na ni smartphone kana motorotore nduthi yes na mbenya nduthi no ni ya muigana wa ciringi 150 niguo na no uge nduthi ino kana ni ukwenda yuke gukorwo ni Gaturi tugutwaraga nduthi no ethie yo yenyewe itware niguo no igirirwo iguru wa ngari kana yuke thimu-ini no iganire thimu-ini bado ni yuke SMS we no gutwira na yukite SMS wona ni horo mwega ona na guko ina raithi kuhutheirie wira na no wicirie ugure nduthi kana ugure nduthi ya thogora niguo agatagate icingi wike kaundu yes by the way koguo igira thiini wa thoko oro riu undu gwitwo Prince Aimo tuine nyimbo igire na ni tugukorwo tukiguthuka tugicokereria nginya kuria mwena wa Kibingoti tunyitane na mundu gwitwo Gicuki wa Ng'ang'a reporter witu wa Nyeri igwa Safaricom ko mena mwago munene muno magi celebrate miaka 25 niguo yo hotani yes guthukime gwe Saimo na Gicuki koroni na njigua ukoro githagathaga mwena ucio Prince Aimo Arikana kule kwa star 292 hash iko nduthi gas cooker iko simu star 292 hash ila thini wa thoko
Ngweta njĩrano ũcio waringa mũrango tondũ ũrahĩngwo ũgĩthiĩ kũmũhingũrĩra ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio ndari tiga kũhiũha kĩongo mwendwa ndirĩ na ũru nĩnjũĩ gũtirĩ mũciĩ ũtahũragwo hũtiĩ no nĩngũigua ndingĩona toro itamenyete mũgeni ũcio gũgũcerera thaa 7 nĩngwenda kũmenya ũcio special request hiyo ni mũgeni ũrĩkũ cio mwendwo kũrũgama nja nĩ ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria na ndũngĩmwĩta tonye nyũmba ndĩmũgeithie mũkĩng'ung'ua na ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara mami ndikwenda gũtua cira njuge nĩ mũrataguo no ndinamenya gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre ningĩ nĩ ta mũkwĩranĩte thaa iria gũka tondũ wahiũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa ngari twacemania thitĩngi-inĩ hiũkire nda na twagaithania ndaigua mwĩrĩ waiyũra maĩ nĩkĩo ngwenda kũmenya nũ ũcio muma nake tondũ ingĩtuĩka nda nĩũĩ ndĩraga magatira angĩkorwo nĩũtuĩte cira no ũkĩnjĩre ndingĩtũrangũrĩragĩra ta kana gakuĩ ngaria korwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio waga kũnjĩra nĩũkũmenya njũkĩtie mwĩrĩ irũa asante sana tukwamba kunyitirira o hanini mundu gwitwo Prince Saimo twethana na mundu gwitwo Gicuki wa Ng'ang'a ngetha tukorwo tukĩaranĩria nake ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wake Bingoti. Asante sana mitabu-inĩ ya Kameme Kayuka mwingine otoria gukwirite ntuko tukiguthũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wake Bingoti tunyitanĩre na ripota witũ wa Nyĩrĩ niwe Gicuki wa Ng'ang'a ripota wa Kameme Kayuka mwingĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nigetha tumenyithie ũrĩa maũndũ mahana kũ mwena wake Bingoti kũrĩa ndĩramenyithio Safaricom marakũngũĩra mĩaka 25. Gicuki ũhoro waku? Niĩ ndĩ thayũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Na tukiri otogwakirikia gukiwa tukiri itura ria Bingoti guku ni mwena wa Kirinyaga County. Yes. Na haria ndugamite ni center kana haria hendagirio indo cia kuria ta ngwaci nduma karati mboga. Haria ngari cia Safaricom cikigite ngari ciao kana haria kambuni ya Safaricom igite ngari ni ciao haha magi celebrate miaka 25. Niguo. Na tukiri na murutu wa wira kana umwe waria makoretwo makitana na kambuni ya Safaricom mundu wetagwo Judy. Yakira hihi akorwo akinjira nikio muthi mareka nikuna niku na kumakoro magicera thengi muno kune kwa Kameme Kayuka muingi wajiririe na maritwa maku muthi niki mureka nikuna kumukoro kana kambuni ya Safaricom ikorwo igitanya gukorwo igithie. Hello. Hello. Ni njitagwo Jaimbuwa. Tawira kwa Safaricom. Tuguku muthi. Twina promotion ino itagwo Shangwe at 25. Nego. Turasherekea customer itu. Twa celebrate kitu itagwo Silver Jubilee. Nego. Nigukorwo customer ni makoretwo hamwe na ithuĩ for 25 years iria tukoretwo twi bũrũri-inĩ wa Kenya. Niguo. Koguo tukianjia promotion ino customer based ni kana kuga ni ya gũcerekia customer ni gukoragwo
meloyo kuri itwe Niguo magatumiraga magitumira services citu cia M-Pesa cia data bundles na cia kwaria. So tukite ko matuga Niguo kumatuga nigetha ona maigwe me part of us. So celebration to celebrate Safaricom, to celebrate too as a company, to celebrate as a nation, as the country. So to make it a lifestyle. Ati nituroka haria ho theory okororenda kuriha indo nitukuhete service ito ya kuriha okorenda kwaria nitukuhete services cia kwaria okoni urenda kutumira gukoro we online the services cia gukoro na data bundle. So the celebration ya for the 25 years nitukoretwo na growth na Kenya ni makoretwo make walk na igwe throughout that journey. Riu muthe tumena wa Kibigoti. Yes. Twina kindu gitagwo green box. The green box. Ndio hiyo. The green box ne box emwe nene muno. In fact kwetwo na rori. Ihurite iheo cia customers aitu. Tumena wa Kibigoti. Nitukuma Kibigoti tuthi handu hetagwo Karatina. Nitukuma Karatina turekereria hwaine Nyeri. Niguo na aikari aria me Karatina ne maramenya tukinyire ku rucine o tene twamba hau Mathai supermarket. Yes. Hau Mathai supermarket ginya thaici o customers aria o the maragerera hau uguo makiriha mareka shopping yao na makariha na lipa na makariha na M-Pesa app. Ni maratuona iheo o idha he customer uragia gift voucher ya 5,000 shillings 5,000 Kenyan shillings na muthenya ugithira he customer ukuinuka na gift voucher ya 25,000 ogo Akenya aria me Karatina aturane Karatina haswa hau Mathai supermarket Mathai supermarket. Okay. Hena iheo nyingi muno. Ona to icio no iria meja no customer the aigira Mathai supermarket eke shopping na hena M-Pesa app ni aratuona iheo nyingi muno. Niguo. Yes. Thank you so much. Tuguthi na mbere tukinyetanagira na inywe. Tumenye mukinyetie maundu na kuria mugukorwo mugicerera. Rege nige geria kwerethera customer. Ona tukimuse celebrate gare ni maundu mariku maratuma mahote kuheo kana iheo icio. So shangwe ni promotion yajirie mwisho wa mwezi wa 10 na igathira next year January 19th January. Na head entries customer maraheo o atumira M-Pesa kana o agura data bundles kana agura tunukiwa minutes ukaheo entry imwe. So entries yocio there ciekero hamwe he customer 25 magainuka na o mundu 1 million. Na on top of that ni makaheo 250,000 ya community project area kenda gwika. Niguo. Yes. So the customer aratumira raini yake ya Safaricom. This is the agura data bundles. This is the agura tubikiwa minutes kana atumira M-Pesa. Nera heo entries. Nera muhe entry ya kuigira ke promotion ineyo. Na turamera medere kugura hedre customer gura credit hana gutumira a credit ikakagura minutes nigetha akahota kuingira ndoi-ini na akahota bado kuhura na thogora uria wi the few na minutes ici tumaheaga through *444# *444# Neo tumeheaga agathi agacagura minutes iria akwenda kwaria nacio na minutes ici citikoragwo ci limited. Minutes ici uhuragira network o yothe. Niguo. Agacoka agathie ko aria matumagira data bundles. Mathia *544#. Yes. This tuna bundle iretwo Be Live. Be Live data bundles ino ni unlimited. Ukaheo kahinda kaigana na ta tuge ta 1 hour kana 2 hours.
stream indo iria ciothe ungienda kana gwetha internet koguo ni unlimited bundles koguo customer ge star 544 hash aka make sure negora be live bundles to be live bundles ni cia ni unlimited niguo so woko tore ke figoti alio the rumena entry session ni turarora bado na tumagoka na green box niyo akaheo iheo iria ciothe twina cio twina iheo nyingi muno twina microwave twina cooker kwina boli kwina ngoko kwina iheo nyingi muno niguo oguo ni ngoria athikiriria othe meyumirie mahinda ma turathie nitugucoka tuthie Karatina meyumirie na njira nene nigetha tuhote kuma appreciate na kumera ni ni gukorwo hamwe na ithuĩ for those 25 years. Asante sana. Thank you muno cokeria gicoke. No akĩigua Paulo uguo nĩguo maũndũ makĩhana. Nĩndakĩigua. Thank you muno tũgũruta thaici otũgakorwo agĩruta tũgĩthiĩ mwena wa Karatina tũcoka tũrĩkĩrie mwena wa Nyeri Town. Asante sana. Thank you muno. Aya, thank you. Ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gicuki kuma kũrĩa mwena wa Kĩbingoti. Ano akigua Safaricom makĩrĩ na maũndũ mega na mena iheo. No akigua maima hau megũthiĩ kũrĩa mwena wa Karatina. Koguo wĩyumĩrie na njĩra nene na nĩgetha ũnyitanĩre nao magi celebrate miaka 25. Mutwarithia o wothe wa nduthi ni oya ati riria engine iri njega o naguo muhuko ukoragwo uri muyuru na nikio Rubis marakurehera Castrol Power One. Castrol Power One eheaga nduthi yaku performance njega, ikagitira engine yaku na ukagia na smooth riding experience na oho ukahota kuhonokia mbeca. Kumenya maingĩ megie Castrol Power One nĩo mũthenya tukiarahuka na Gatonyo wa Mbogwa Men na MC Coconut mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamũingĩ. Nĩ pilau kana nĩ wa gũtherũkio kana nĩ mũcere fry Jamii Pishori Rice uyu niguo mucere kuna ukuritio ugathio no gekirirwo bagiti thaka muno ni murimi mwenyewe direct kuma Mwea na riu ndeto njega ihaha thogora wa Jamii Pishori Rice ni uhoritwo ithanwa thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 urenderio na ciringi 999 handu ha ciringi 450 ukahonokia ciringi 451 kumenya mea na magi maigi megie Jamii Pishori Rice no rio ngihotanira mikahuro ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muigi Kameme kumukiro niandeko Nigoro no yo memerekia Kameme nagetata kia wegai Kameme ye Kameme mikayo kambuinge. Asante sana mitambo-ini ya Kameme kayuka muigi na ngatho cia mwanya muno nĩũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ona we ũratwĩrorera kũrĩa live mwena wa Facebook. Asante sana mũndũ ũgĩtwo wa Ngarĩ wa Gĩthio ni Alex wa Jamii. Nimesalimika sana. Akĩgũria rutĩte ĩra mwega. Alex wa Jamii. No mucere. Aigua ni direct. Upakirwo direct ni murimi. Niguo. Kuma mugunda. Yes. Kugera kwe broker. Avaine kuma mugunda-ini. Avaine kuma mugunda-ini bwana. Ara githire mundu gwitwo riri. Mundu gwitwo Matsa. Matsa ni umwe. Matsa endagia matonyo. Matsa menswear. Asalimike sana. Kuria mwena wa Woodville. Ni wakuhubete umuthi. Eni. Kijeshi. Woodville place opposite Paramount Bank. Hari hakuhĩ na Family Bank. Mwena wa Westland. Yes. Ajire na indo ciaku. Aya. Twarikia tugerere hau. Tutaenda. Nditwathura kwĩrĩrwo. Tutire itherũ. Na rikana kore thini wa Sakamuru wa star 292 hash. Kira koro riu. Star 292 hash. Yes. Egorere kire kwenda na thogora uria wathe muno makiri utari wa igwika. Prince Simon. Kanisereke wendo waku uikare. Akoro wendo waku nisio ndi kwenda. Wendo cia wangu ndokia mundu akili.
nigetha wone kamwe kamũiye mbeca nĩ kici mwaki gũthũngũthania mũndũ kĩrĩro kĩa maeni mawara maingĩ ta gathungura Wangũra ndiĩ kana Wangari nĩwe Wangũra angĩmenya Wangari ndiũ no Wangũra Wangũra ti andũ arĩa mamakagia ciana gĩcagi oi nĩ haku Shauri hakamenja tũkĩnyua njohi Eidete haiku ona ndo anyonaga Wanyitete gatheo gakahĩmbĩria Ũgathathaya kĩhara kĩa mũtwe Wagaconaga ikai Ũgakahinga maitho Ũgĩkahũra kibi Gaitĩte rũta ciatiĩ kaihũga Nĩ mawara Na gatũngũciga agĩithĩke Nĩ mawara Kadengi okĩte kĩa ndege ng'eni Yakuone kiuga no yende kwaria nawe Yakwarĩria ũkĩmĩra nĩ eka wega Tondũ naguo mũciĩ ũkuaga ngagũro Wamĩathamĩirie kanua ta kana gakanyoni Ũkĩmĩhũra kibi rũcinĩ yahoyaga tigiti Wangũra haiya nĩ koru gaka Ũru waku kanitha ndũcagũraga Tondũ bata waku ti wendo nĩ mbeca Kinya tũmwana tũnini nĩ ũhenagia Kwanjũ ngĩona ta Paũlũ nĩ mwendana Ũgakagaragaria na mĩhĩtwa yorongo Wendo waiyũra kĩongo gatingĩmenya ũgĩkaiya mbia Wa mawara Wĩrĩga kũhenia ikanga rĩa Wangigĩ Atĩ mwĩndũ gũrĩkũgũrĩre njohi Mũkĩnyue njohi kandekĩrĩo mbere Ũkĩmĩiya mbeca ciothe cia matatũ Tũkũmenyire tene Wendo waku nĩ mwaki Mapenzi unyonyanji Ona ũngĩnyenda tũtingĩonana Shauri hakamenja tũkĩnyua njohi Ndeithĩte haiku ona ndo anyonaga Wanyitĩte gatheo gakahĩmbĩria Ũgathathaya kĩhara kĩa mũtwe Ũgĩconaga ikai Ũgĩkahinga maitho Ũgĩkahũra kibi Gaitĩte rũta ciatiĩ kaihũga Gagaita rũta Rota Wangari kaya ahiki matangĩka ũguo Angĩkorwo nĩũrenda kũmumunya gathe gĩthemba kĩu-rĩ mũgathiĩ mũkuĩte kabinda na bagi ũkamba ũgakoha nĩgetha ona gaita rũta-rĩ kabinda ndagakohagwo mwana haha gĩthũri akĩheo irio Nagachafue shati gathe gatigakĩiyũgie shati nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kũrĩa gwa Sokomurwa star 292 hash star 292 hash ingĩra ku wĩgũrĩre nduthi wĩgũrĩre smartphone wĩgũrĩre smart TV gas cooker ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher Tobe tũrikĩrie kidogo mũndũ gwĩtwo Dan oke atũthomere mohoro na nĩtũgũcokereria no ikinya no rĩkũ nyambe andũ idea ĩyo ĩrĩkũ ĩyo ya gũkuaga tũbinda na kĩrĩa na bagi baba nyambe kwezi nĩũndũ wa tũthegũthũkia shati haha mbere Kameme kayuka moigi na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu turakurehera Mwijoyo Festival ne Jumamothi mweri 29 November haria Sportsview Hotel Kasarani kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya ũkocemania na njata cia Wayne Samido Jose Gatutura Tonya Prince Ida DJ John Falme Waja Asal Samido Gunage Watukanagwo akĩa kikimie
Kuigira Mojoyo Festival ni Aliba Shirigi Grimo Kehigoi Grimo na magana matano no gure tigiti wako kuhitukira *672*555# Mlima meet Lakeside one stage mad fun. Ai, huu ni unga wa extra premium. Huyu ni athaka nani rĩ? Nĩ kamenyeri ketũgũkore. Nĩ mũtuore kũrĩa mwanawe. Niĩ hey, njokeria mbia ciakwa. Kanta iguaga. Ũmenyerete kuonana kĩrĩa mũndũ ataratũmana nĩkĩ? Ni original. Original ke? Mwangarie. Ũyũ githĩ ti ũrĩa ũrugagwo koma. Eni. Na nĩkĩo njugaga. Premium ti premium angĩkorwo ti extra premium. Eni. Extra premium ĩrĩa kũbeaga extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy gũtigĩrĩra atĩ we na family yaku mũno gima mwega wa mwĩrĩ na no ĩmwe tu nice extra premium na nice extra ngano ĩrĩa sabati ciayo nĩ hũthũ na ciĩ cama kururĩra extra premium na nice pure pishori kuma nice rice millers Mwea siri ni nice na nice extra premium. Hihi uri umwe wa Akenya milioni 7 aria marutetwo kuma gwe CRB. Metropole CRB reu ne makureheire Black November offer. Black November offer uraheo 30% discount kumenya status yaku ya CRB na kumenya no waneanire retwa ryaku gwa CRB. Kumenya makiria hihinya *433# doiga *433# kana hore thimo number 0709834000. Dogatigwo na thutha ni uhoro muhuthu na wa naihenya hihinya *433# umuthe umenye CRB status yaku. Metropole CRB, reach new height. Oya, dere, umesikia hidi ile beba? Kubeba nini tena? Wadhi ama? Azi, ukinunua 5 liters ya Rubia engine oil, unapata lita moja ya sari. Wewe wacha. Kila mtu anabeba. Madere, mamek, maduka zote za oil, wote unabeba. Si pia sisi tuende. Tusiachwe nyuma jo. Bro, amniachi. Pia mimi nataka kubeba. Beba. Usiachwe nyuma. Nunua lita 5 ya Rubia engine oil, pewa lita 1 sare. Beba yako leo kutoka Total Energies. Mbele iko sawa na Rubia. Terms and conditions apply. Ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Karinda kuma rĩrĩa athurirwo ndarĩ oka mbere aracoka arathiũrũka na theremende thwiti akiheaga atimia na athuri ati mathure muthende. Ithe ti kwagira andu gitio. Oda ya kwanza executive ni kutoa mambo ya SHA na kurudisha NHIF na linda mama. Sheria sio ya watu wa opposition peke yao. Sheria ni ya sisi wote. Watii sheria pia na sisi tutii sheria. Wakipiga tear gas, panguza maji alafu rudi ukapige kura. Mtafanya hivyo? Oma, uigiririku no shaba. Maruti omwe wa wĩra gwĩkwo kũraga mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 kũrĩa wa Magana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gĩkĩ nĩ gĩcecenio kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Kairi wadi-inĩ ya wa Magana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nao nĩ thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 kũragwo nĩ mũruti wake wa wĩra na njĩra ya kũmũtemanga. Kũringana na ũmwe wa aikari a itũra rĩu na ũrĩa waranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Gĩcũki wa Ng'ang'a, augĩte gũtirĩ kũrakũrĩkana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũruti ũcio wa wĩra gũtabania gĩko kĩu, kuona mwĩkũĩrwo ũcio ningĩ nĩ arageretie kũraga nginyagia mwana ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Mwĩrĩ wa mũtumia ũcio rĩu ũigĩtwo thĩinĩ wa mocarĩ ya Nyĩrĩ Referral, o rĩrĩ nake mwĩkũĩrwo ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya wa Magana. Rĩtwa rĩakwa nĩ Moses Njoki kuma wa Magana Tetu. Twĩna kĩmako mũno thutha wa mũruti wa wĩra kũraga mumwandiki uria ni mumwandiki ni mutumia wina ũkũrũ wa mĩaka 60 kuma itura rĩa Kariĩ wa Magana. Mũndũ ũcio aratemengire mũruti ũcio wa wĩra na thutha ũcio arendaga kũgera nginya
mwana orarĩ o kũu compound Ngero, na nĩrĩo neighbors maramenyire na mararĩiza alarm na maramũhobanĩria na mareta the local administration na nĩho thigari irokire na citamũ arrest na thutha mwĩrĩ wa mũtumia ũcio ũracoka rĩu gũtwarwo mortuary kũrĩa Nyeri County Referral Hospital mortuary nĩguo ũthuthuria ũthio na mbere na gwĩkwo. Itũra rĩna matũkũya na no marakĩhoya andĩki a wĩra makĩandĩka na wĩra makamba gũthuthuria mũndũ ũrĩa marandĩka wĩra makamwĩtia onakorwo nĩ documents na makamenya kũrĩa oimĩte nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ. Tondũ nĩ kũronania andũ aya a kuma bũrũri wa nanja ta Burundi na mabũrũri marĩa mangĩ marakorwo mokĩte kwĩhitha nĩ andũ makoretwo rĩngĩ managera Ngero kũndũ na magoka kwĩhitha. Nĩ gũkoretwo na incidents ta icio ikĩhappen gũkũ matũũra-inĩ, tondũ na itũũra rĩna gũkũ rũgongo rĩa ihithe nĩ kwĩrĩga kũragwo mũirĩtu na akoragwo nĩ mũndũ wa wĩra o mũgĩthii magĩte na ndũgũ ya wendo ĩgacoka ĩgathira. Koguo nĩ tũroria administration, the local administration ethuthuria andũ arĩa othe marĩ gũkũ foreigners matuĩrio nĩkĩ marĩ gũkũ na kana mena the right documents, na angĩkorwo mũndũ nĩ Ngero atigĩte agera kũrĩa oimire madipotwo marutwo gũkũ bũrũri-inĩ macokio bũrũri-inĩ wao. Asante sana. Ciakoragia na mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ morotete MCA wa wadi ya Gikuyu taũni nĩwe Kamau wa Foro nĩ kĩrĩa maramwĩkũĩra nĩ kũhũthĩra nyanake na ningĩ kwĩgwatĩra mamwe mao ma ũtungata itanya-inĩ rĩa gwĩtongia we mwene. O nĩ thutha wa gĩkundi kĩa nyanake kũiyũkia ũramati wa kĩoro kĩa mũingĩ taũni-inĩ ĩyo. Ũhoro makĩria ũkauga atĩ ningĩ ũramati ũcio ũkirie kwerekera keheri-inĩ ka Jivanji oro hamwe na nduka iria ciakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Already kĩoro gĩa CBD Gĩkũyũ nĩ gĩthiũ na gĩthiĩte na andũ tũtarĩ tuona tũraigua maumĩte wa neighboring ward no tũkarigwo atĩrĩrĩ kaithuĩ gũkũ Gĩkũyũ tũtarĩ na ngurubu cia gũkũ. Mamenye atĩ indo cia Gĩkũyũ thaa ici nĩ hakinyĩte handũ ha kwĩgwatĩrwo. Tũrĩ amaku na tani ta mũtongoria ndĩ mũmaku na mũikari wa Kikuyu ndiũĩ ngũmata kana nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ nĩgetha we oke oe kĩoro kĩu agerie kwĩmanĩnjĩra eteithagie we. Na nĩ ngoiga atĩrĩrĩ ta board member wa mũthubarĩ ya Kikuyu tũtingĩtĩkĩra agatũrehe andũ tũtaramenya nĩ akuma kũrĩ nĩgetha we mwenye egune rĩ tutagĩkĩmenya kĩrĩa kĩngĩ angĩcoka oe. Niĩ ndarũgama haha ta mũtongoria ngĩenda kũrũĩrĩra ikĩhoto kĩa mũthubarĩ wa Kikuyu. Aikari maugĩte atĩ nyanake icio irarangĩrwo nĩ maabitha a borithi nĩguo gũkinyanĩria ũramati ũcio. Twathikĩrĩria from our intelligence GCPF Kikuyuni kĩoetwo nĩ andũ maumĩte Gĩkambura sponsored by area MCA. Nĩyo ndĩcua without fear of contradiction. Na ũndũ ũcio bara icio cia ũkorwo thĩinĩ wa county government ya Kiambu it look like it's a lawlessness. Ona ningiuma haha thiĩ njoe kĩoro kĩrĩa gĩ stage so long as ndĩna backup ya MCA it's over. Macoke marĩkia gũthondeka kĩoro kĩu na gĩathera Kamau atigĩrwo kĩoro ndangĩhota gũtuĩka nĩ mwandĩke nĩ thirikari na coke tuĩke nĩ arĩhotaga kũrĩa kĩoro kĩu astiki na mũcara wake kĩoro gĩkĩ gĩteithia andũ angĩ. Na rĩu tũhũgũkĩre riboti ĩngĩ kũrĩa mũingĩ na atongoria kũrĩa Juja rĩu nĩ matetetie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ kwaga kũmatwarĩra ũtungata wa kuoya kura hakuhĩ nao. Riboti ĩno ethagathagĩtwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi. Tũra-inĩ rĩa Ndaraca gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja tũracemania na aikari hamwe na andũ ethĩ arĩa mathiĩte na mbere na gũtetia rũhonge rwa IEBC nĩ ũndũ wa kwaga kũmatwarĩra ũtungata wa woithia wa kura matũra-inĩ. Andũ ethĩ maugĩte na kuma rĩrĩa twĩ gũkũ nĩ tuonete mathĩna maingĩ ona andũ angĩ makĩenda gũthiĩ gũikia kura kuoya kura kwandĩkithia kura kũrĩa Juja nĩ makoremwo tondũ angĩ marĩ makorwo gwĩtagwo Sonti angĩ makorwo gwĩtagwo Kĩratina angĩ makoima kũndũ kũingĩ no tũrĩ aingĩ. Ũguo nĩ tũraũria atĩrĩ korwo no tũreherwo gũkũ Ndaraca arĩa megũtuithia kura no tũrĩ aingĩ na wengi wetu hii government imetunyima makazi na get sote pesa ya kulipa boda ama ya kuchukua gari iende nichukue nini kura yangu inakuwa normal. Let them bring those services hapa mashinani. If really Ruto means that lazima tuchukue kura ama it means good for we
the youth ama sisi Gen Z alete hizo services hapa mashinani. Andũ ethĩ maugĩte nĩ meharĩrĩirie gũgakorwo magĩikia kura nĩguo gũgakorwo makĩhamũrithia atongoria arĩa makoretwo matekũrutĩra mũingĩ wĩra, mũingĩ ũkiuga ndũiganĩire na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ kumana na ũrĩa ngarama ya ũtũũro ĩthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria. Sumba yenye najaribu kuambia watu ati Gen Z watapiga kura. I'm here to confirm. Kura tutapiga na we are ready kupiga kura. Kenya tu tunaomba tafadhalini bring services closer to us. No tuhote kuya kura kwa wingi. No tuhote kuruta thirikari ĩno. Na twĩkĩre arĩa megũkorwo magĩtũteithia. Na twĩkĩre arĩa mangĩhota kũnyitana na andũ. Ndagĩtarĩ Joseph Gĩcui na ũrĩa nyoteire gĩturwa kĩa ũmbunge gũkũ Juja akoretwo agĩtuĩkania matũũra-inĩ na kũhinyĩrĩria mũingĩ kwĩyumĩria na kuoya kura. Gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Juja gũkinyĩria rĩu gĩkĩandĩkithia aikia kura erũ matanyihĩire 3,000. Tũkĩte gũkũ mwena wa Darasha kwaria na andũ aitũ mũno a yuthi tukimatarĩria bata wa kuoya kura na arĩa matarĩ na kura cia Juja macenjie kura icio, tondũ mahĩtia marĩa tũngĩka 2027 ni kwa gũkorwo na kura kana kwaga kwĩyumĩria. Nĩ tũrabatara ũtongoria mwerũ gũkũ Juja na to Juja tuge ta bũrũri mũgima. Kameme kau ka mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Darasha Juja njĩtagwo Rose wa Mwangi. Anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kũgacĩrithia mathukuru ma TVETs kana thukuru cia kothi cia moko itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia namba nene kana kũgucĩrĩria namba nene ya arutwo a kothi cia moko. Governor wa kaunti ya Laikipia Joshua Irongo akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 650 thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyahururu nĩ arahĩte umithio wa mathomo maya amu mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ ĩtheremete. Francis Mwangi wa Wawĩra arĩ na ũhoro ũyũ. Nĩ gĩkundi kĩa arutwo 650 arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa gũtiriha mathomo mao thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyahururu. Igongona rĩrĩa anyiti itemi matiganĩte mahũthĩrĩte gũtara mbeũ njĩthĩ njĩra cia gwĩthondekera mawĩra. Tako twashukuru michezoni kwani sapoti tunayo kwenu ilikuwa stadi uwanjani. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, gavana wa Laikipia Joshua Irongo augĩte mathomo ma kothi cia moko nĩ mahotete gũteithia mbeũ njĩthĩ aingĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wao na njĩra nene. Kuono encourage aciari aitũ rehe tũtieleke tũtige kũreka ciana citũ cikare mĩciĩ nĩ tondũ thirikari ya Laikipia County nĩ ĩthondekete mĩtaratara mĩega mũno ya kwandĩka arutani na tũgũkorwo tũkĩmandĩka on a permanent and pensionable na nĩgetha tũnyihie mũrigo ũrĩa ũkoragwo either institution na nĩgetha institution nĩ gũkorwo ikĩhota gũthomithia ciana icio. Irongo hamwe na atongoria angĩ mbunge-inĩ ya Laikipia maugĩte ona gũtuĩka gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra, mathomo maya nĩ marahotithia andũ ethĩ kũmatha mawĩra nja ya bũrũri. Ũngĩrora wĩra ũrĩa ũrĩ kwa moko nĩ mũingĩ mũno, ũngĩaga kwandĩkwo nĩ ũkwĩyandĩka, nĩ ũgũka gũkwĩra gavana nĩ heoga kioski handũ njigage tũcuma twakwa na macini cia gũthondeka maĩ. Nĩ tumĩte na nja mũno tũgĩkinyĩra nginya arĩa matagĩte na certificate kũrĩa garage-inĩ kũrĩa saruni-inĩ tũgathiĩ tũkamakinyĩra na tũkamathomithia tukama-enlighten. Irongo akiuga thirikari yake nĩ gũthondeka irathi na ĩkĩre macini itiganĩte cia gũkinyanĩria mathomo maya. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na mũthia mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ mathingatĩtwo kũiyũkia na njĩra nene mathomo ma kothi cia moko nĩguo mahote gũtema itemi waki-inĩ wa bũrũri na ningĩ kũagĩrithia mĩtũrĩre yao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ũmwe Julius Kahũra ũrĩa nĩ MCA wa wadi ya Kĩganjo mwena wa Gatũndũ ya mũhuro hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo mahinga 150 arĩa marathomagĩra kothi itiganĩte thukuru-inĩ ũcio. Kothi ici cia moko ciĩrĩkanĩte kũrehe arutwo ũcindani mũnene rĩrĩ bũrũri woete mwerekera wa ũkũria wa iganda.
Tago Julius Kahora Waweru na muthenya wa muthi ndi mukenu muno tondu kuma 1971 hindi ya Vocational Training Center ya higorirwo umuthi niguo twagia na graduation ya mbere thiini wa cukuru uyu na ni ndakena muno ni tondu arutwo aria all the graduates na dama wish all the best in their life makambia muturire mweru umuthi ni kionereria kioria ngoretwo ngiuga andu aya itu no turimo kumahe thamaki no tumahe duano mathi make mathire thamaki so nego mahimiza ana itu na anake mathi na mbere guthoma kothi cia moko tairia cithomithagio thiini wa Kianjo Polytechnic na thiini wa Kianjo Vocational Training Center na nicio cimateithitie ona amwe aria ma graduate muthenya wa muthi aingi ao already mema wira ni kumaanisha ungiana kothi ya moko ni kuhota kwirugamia ni kuhota kuona wira ona ni kuhota kuyandika wira uria utagusona thiini wa muturire waku tuna horo wa electrical tuna horo wa plumbing and masonry tuna horo wa ICT tuna horo wa hair and beauty tuna horo wa hospitality and catering na tuna horo wa fashion and design kothi icio cio theni twagia na andu ma graduate muthenya wa muthi na riu ni twamatayarisha mathii makahote gwetha mawira na guku nja itagwo Samuel Jathi wa Kamau gwitu ni ha muti mumu yathomagira plumbing ndeke grade 3 na ndirarikia certificate ni ro ndaneyo riu gau mbere tutogwetha wira riu macio nimo mari thiini ria rikuoya mohoro ni ndauma njitagwo Dan Wainaina Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muigi Ogikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555 Kameme Mwago wa Kameme Kayuka Muigi ni wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sanchamuka kuigagara homoka otafarira ni nyongerere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwe Men Vinashara ginya thaa inya sanchamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya ginya thaa inyanya kuigagara na Gathaya Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya ginya Vinashara homoka na Man Simon na Kata Vinashara ginya thaa inya utuku Kameme Kayuka Muigi Dose ya Mwago leo ni 4 times stronger Chitago John Muriithi Njiguna imite itura ria mwihoko ni kwa njikaraga no ngwagira na nduthi kuria ugitwo Kiwanja KM thutha wa KU thutha wa guthikiriria Kameme kwi muthenya wa Saturday ni ndoire kinya ria witikio na ngiingira ngihinya *292 ngiselect kindu gitwa TV ikirenga ciringi 59 ndacokire kuhurirwo thimu na ndirahotete gukorwo ngigura TV no riu Ngai ni arakindeithirie na ndahota kukingira thiini wa thoko ino iretwo Soko Murwa na Ngai arandathima na TV reke njuge ni ndi mundu mukenu muno gikeno kia mwanya muno iterigite gukorwo ngikena gikeno ta kiu na ngaigua wega muno tondu direci ni ndiakoretwo ngithinika uria ngwika nigetha ngiega TV ona ngeria gwetha gakuru ni tondu uhoti wa mbeca ndirahotete gukorwo ngiguraga TV no riu Ngai ona itegwiciria Ngai arandathimire na TV keru tena gakarako ni ga smart TV riu ni ndigwa ndi mundu mukenu muno muturire-ini wakwa undu ringira athikiriria kindu kia mbere ni kuoya ikinya ria witikio riria waigua kaundu take that opportunity wa ikinya ria witikio ikogorero kurero gwike we utige gutarania tiga kwi andu ingi ni twimenaga kana kuona hihi ta gutangikorwo niguo ni uhoro wa ma uria muigua ukirwo ni uhoro wa ma ni guthikira ndathikiririe ngiigua hinya na ningi hinya 392 na ngiria TV ona we hau mucio kana haria hothe urathikiriria Kameme hihinya o ikinya ria witikio hihinya kiria urenda select na tondu Ngai iguru na kigwa ni ahingagia mabata ma ngoro citu o kira urenda ni ukwigwatira uguo ndugakue ngoro hihinya na utegwitigira na Ngai ni agukurathima Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi ni twacokereria nie ngetwo Fauro producer na nie ngetwo Wangari wa Macharia na nie njitagwo Stacy na Stacy we murathime aigua energy ndaigua energy na menye turaire guku kesha mundu gwitwo Prince Saimo renda hotuke na area tatu mwena ucio muthungu muiru auga mitambo-ini muno ndimugeithie muno Jathi wa iria Simon Kibe
nĩ ndereba wa nduthi harĩa nĩ raida wa nduthi ti ndereba wa nduthi harĩa ĩka 5 ihiga wa Rũkũbi na tũgeithĩrie Oithaka wa Mbũra Niko wa Gas harĩa Kanduma Ngura wa Thĩka Kariuki wa Baraka Bakari harĩa Mũthũre Kĩhiũ wa thoko ya Rĩmuru na tũgeithĩrie andũ othe ya thoko ya Rĩmuru Mims wa kũrĩa Rũmenye nake akauga mitambo-inĩ mũno ndĩmũgeithie mũno Tawara wa Gĩkũni nake mitambo-inĩ mũno Pastor Rafael wa kũrĩa Rironi onake mitambo-inĩ mũno Mũkũrino wa Bombo mitambo-inĩ mũno Mwenja Mai na nĩtũcoketie ngatho mũno mitambo-inĩ mũno nĩ ũndũ wa kuga tũmerie kĩndũ no watwĩkire wega mũno ũgĩtũrehera kanyamu ka Ũgĩkũyũ Gĩtagia wa kũrĩa Gaciĩ Evergreen Supermarket ĩka 5 arauga kameme ke igũrũ Maika kana Mika wa taxi wa Westland nake mitambo-inĩ mũno Mwaniki wa Dania John Mage wa Murera Bishop Karanja wa Gesha Kamau Karugo wa Parliament Nyaga wa Donak Survey onake mitambo-inĩ mũno Jogona wa Dubai Spares kũrĩa Limuru mitambo-inĩ mũno Karifu wa Ibogod Horuferas Kikuyu John Gĩkũyũ wa Sabezi Dr. Mukuna wa Kikuyu na Ankokon wa Gaciĩ Mwaniki wa Kirini Njoroge Suju na Kũi wa Rũngai nake mitambo-inĩ mũno akauga tũgeithie Faith wa Gĩtũngũrũ Rufe wa Ndimũ Njeri wa Karati Wambo wa Maremare Joy wa Maremare Ruka wa Dania na jeshi ya Cabbage yothe mekũrĩa Soko Mjinga Kware Mama wa Mboi My Designer ucio nĩ Kũi wa Rũngai wa geithia andũ acio othe na angĩ aingĩ me mitambo-inĩ asante na kũkũrĩa gwa Soko Murwa ũndũ wĩtwo wa Ngari twĩna successful bidder he mũndũ wegũrĩra shopping voucher twethana nake na ihenya mũndũ gwĩtwo na ihenya na mwageithio nĩ mũheshimiwa Kuria wa Thogori tũgithĩka mũno mũheshimiwa Kuria wa Sayo mechonjo sana matũthikĩrĩirie mũno na Alex wa Jami Pishori nethana mũndũ ũretwo Millicent wa Njiro tũmũnengererie rĩrĩ shopping voucher nĩ ũndũ wa kũingĩra kũrĩa wa star 292 hash hello ũhoro waku mwega mũno Millicent we waingĩra kũrĩa thĩinĩ wa thoko kũrĩa gwa star 292 hash nĩguo ũkũbindagĩra kĩ ngũbindagĩra indo ciothe we ũkũgeragia kila kĩndũ rĩu ithaa rĩrĩ twakũhũrĩra kuma gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ njĩtagwo Faũrũ producer twĩhana wa Ngari wa Macharia na mũndũ ũgwĩtwo Stacy na Prince Aimo ndiramũthikĩrĩria mũno rĩu we tiwe wakĩgũrĩraga shopping voucher mane ndakona Ngai ka mũigana wa ciringi 15,000 congratulations thank you very much asante sana na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kwenda na gũthikĩrĩria Kameme thank you mũno mũrathimwo amen onawe taguo amen asante agere no igona ũndũ mũhũthũ ũcitagwo Millicent shopping voucher ithaa rĩrĩ twambĩrĩria nayo nĩ yathiĩ hena nduthi handũ hau hena kĩndũ gĩgwĩtwo smartphone hena kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker hena kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ thimũ nĩyo ngugĩte smartphone smart TV smartphone nĩyo thimũ haya hena smartphone hena smart TV hena smart TV hena nduthi hena kĩndũ gĩgwĩtwo kĩkĩngĩ gas cooker nona mzayo mothe na ndaigua geithia designer wake hau ndũnaigua designer wa tũtenge auga my designer tũgĩthondeka tũtenge tũrĩa onaga mũthondekagĩra nginya ngũbia ĩratwarana na kĩratũ etagwo Mwenyũra akoragwo harĩa Sabezi harĩa Sabezi Mwenyũra designer Mwenyũra yeni nĩngũmũtwara mũthondekera inde ĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ na tũhanithanie kwanja niĩ na ũrĩa cihanane kwanja inyuĩ mũrĩ atatũ tũhane kandere ya Kĩrĩnyaga kandere ya Gĩtũngũrũ ĩtagwo atĩa tagwo Eriki bas na ciandĩkwo rĩrĩmbũka na haha thutha na kĩgoti kĩnene ta kĩrĩa kĩa mũrĩithi wa Keno tũcoke twandĩkwo watoto wa Prince Aimo bas my son and daughters
Aya, ingira thiini wa thoko ya Sokomurwa na kuingira ni huthu. Urabatara gwika atia Wangari? Urabatara kuinya *292 hash. Cagure kiria ukwenda kugura na thogora uria munini muno. Kabisa. Are you ready? Gukungwira miaka 25 ya Safaricom na kwehotanira o muthenya, o kiumia na o mweri. Shangwe at 25 iri haha. Thie na mbere kuhuthira raini ya Safaricom, wongerere entry points ciaku. Kumenya maiki ni rucini tukera huka mitambo-ini ya Kameme. Kayo ka muingi muthikiriria umuthi tukuiguira ciigie murimi uhotete kuhotana ngerenwa ciothe cia urimi. Ni atugitwo ta murimi njorua wa mbembe, nyanya, waru na nyeni. Tatutaririe thiri ya uhotani uyu ni iriku? Thiri yakwa ni Optimizer kuma kwa Green Life. Optimizer ni bataraitha ya kimerera kuma iria-ini iria ikoragwo na NPK. Iteithagia mimera yakwa gukura na ihenya, ikagia na afya njega, ikahota gwitiria moritu matiganite ma riera, na ni undu woguo magetha makwa makaingiha. Optimizer ni tumikaga hari mimera mingi ta nyeni cia mithemba yothe, kahua, mahua, irio nyumu, waru na matunda ta miembe, avocado, strawberry, meloni na mangi maingi. Muthikiriria ni wakiiguira thiri ya uhotani ni bataraitha ya Optimizer. Wina undu ungi ungiongerera? Tahura thimu ino 0800 721 495 kana mucerere Green Life Crop Protection Africa Limited nenda-ini ciao cia ukinyaniria niguo mwifundithie maingi. Wewe kama fundi wa mawaya, hebu fikiria umeitiwa kazi. It's a big job. Hii itakuwa poa kwako juu ni biz poa. Then unafanya one mistake moja tu, unatumia waya mbovu kwa nyumba ya client kufanya wiring. Sasa the next thing, jina yako imeseviwa kwa phone ya kila mtu as fundi Fogodhari ama Festus fundi fake ama Mwangi mawaya fire ama nani. Usichome jina, epuka nuksi. Substandard cables are very dangerous. Tahadhari insist on only buying genuine East African cables. You can put your trust in our over 50 years experience in making safe, reliable and quality cables. To verify your cable, scratch and SMS the verification code on the label to the number provided. Kumbuka, Wayambovu, Maisha Mbovu. East African Cables. Total peace of mind. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for this concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Ndoraga na maithori na ruo ngoro-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyoneire mũciĩ ũyũ, no Ngai nĩ mwega nĩ ahete thayũ gũkirĩrĩria mũciĩ ũyũ. Ndoraga na maithori na ruo ngoro-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyonete mũciĩ ũyũ, no Ngai nĩ mwega nĩ ahete thayũ na kahe ũmĩrĩru ngahota gũtũra. Ona ndũkwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru, mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria, ngatua kwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona, kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua. Ndigakũigua na kĩwe wejĩka mathara ũtu. Ũndehagĩra rũme nginya gwakwa nyũmba,
undehagira rume nginya gwakwa nyumba kanjira nyumio riri ngakome giti-ini kera mundurume ndakanjitigire unyandikite kuroragire ng'ombe ciaku kanjira mundurume ndakanjitigire unyandikite gwaku ndi house boy ona ndukwiragwo mwirihiria niwe muru muthenya wa mithenya ninongerĩhĩria ndatua kwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya nyina ndigakũigua na ndũrĩ thoni tondũ othe ũmeraga makinya nyumba mundu eigua ri mucie mado mage takana kanini majikirire heho nginya ndutigie ona ndatua kwenja nderu ndatua kwenja rweji rutigie nja ona ndũrĩ thoni tondũ othe ũmeraga makinya nyumba mundu eigua ri mucie mado mage takana kanini ujikirire eho nginya rutingie nja na tondũ kwĩragwo mwĩrĩhĩria niwe muru muthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatua kwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua arume twĩ hinya tondũ thĩna ũyũ wothe ti wa mũthenya ũmwe nĩ wa mĩaka mĩingĩ aciari akwa matiũĩ na aku matiũĩ ndaugire ngirĩrĩrie gũterere twana twakwa ona tondũ kwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru muthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatua kwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua undehagira rume nginya gwakwa nyumba kanjira nyumio riri ngakome gĩtĩ-inĩ gũkĩra mũndũrũme ndakanjĩtigĩre ũnyandĩkĩte nduagĩre ng'ombe ciaku kĩra mũndũrũme ndakanjĩtigĩre ũnyandĩkĩte gwaku ndĩ house boy gũthambagĩria indo ĩna gũkũhũrĩra nguo ona tondũ kwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru muthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatua kwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua ona ndũrĩ thoni tondũ othe ũmeraga makinya nyumba mundu eigua ri mucie mado mage takana kanini wajikirite heho ikienja mararehe mai wenda bothi uthondekere gacai ikombe igĩrĩ ngerekio ũguo we ũmũthĩ katũkũrĩaga kĩ wajikirite heho nginya rũtingie nja ona tondũ kwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru muthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatua kwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua
arume twihinya tondu thina uyu wothe ti wa muthenya umwe ni wa miaka mingi aciari akwa matiui na aku matiui ndaugire ngirĩrĩrie ũnderere twana twakwa na tondũ kwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya nĩthongerĩria na twakwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua maũndũ twĩkaga magatuĩka thireti mĩtũrĩre-inĩ itũ ũgatũra ũhahũkaga na kwĩriraga mũno mũico-inĩ ũkaya kwĩmena waigua thimũ yarĩra ũkahahũka mũno waririkana handũ hau waimanjini ũndũ ũcio ũkahahũka mũno waririkana handũ hau haria na ngetherio Peter manager wa Korea Club Exit 11 ya Kamakis. Asante sana. Wonekeka na woikare omenyekeka na woikare thamiri nĩ gũcukaga nĩkĩo wonaga aingĩ makĩruta muoyo nĩ kũhahũrwo nĩ ngoro Aimanji nĩũrĩkire akahahũka mũno aririkana handũ hau ona ta mũramenya akahahũka mũno aririkana handũ hau handũ harĩa pare he mũirĩtu atumire ndũgũ na ithe kĩneneha nginya gĩkĩra mĩaka ũngĩ mwarimũ wake ũmũthĩ ũyũ nĩ mũritũ areyũria kana rute aiguaga rĩtwa ndati akahahũka mũno aririkana handũ hau nyina mũrianĩrĩaũ akahahũka mũno aririkana handũ hau handũ harĩa pare he mũthuri watigire mũka gũkũ Kenya agĩgĩthiĩ mũrĩmo mũka kĩanjia kwagana na mpango wa kando ũmũthĩ ũyũ nĩ mũritũ aiguaga ndege igũrũ ya ruruma akahahũka aririkana handũ hau acemania na nyaciarawe akahahũka mũno aririkana handũ hau handũ harĩa wang'ati wa Wangũi na ũngeithĩrie Kabura na kĩng'ang'i wa Gĩtũ na Hana andũ othe a diaspora Asante wang'ati wa Wangũi Joni wana wa Gĩthumo anyire njohi na Atieno me hamwe na Awino makĩbacana hakiri nginya makĩigĩrĩra mbira ya kũnjĩbanga ũmũthĩ aiguaga ndege igũrũ akahahũka na akĩririkana handũ hau ona mũirĩtu mũtungu akahahũka mũno aririkana handũ hau
aigua kwagwetwo Akinyi akahaũka mũno aririkana handũ hau handũ harĩa ona tũkuo tũngĩ tũnini twanĩkĩtwo akaigua ndahua he mũirĩtu wanyendaga no hĩndĩ ndakĩngenagia agathaithaga atĩ twendane akiuga nĩ ekwĩyũraga niĩ Simon ngĩmwĩtĩkĩra no nĩ akĩonire ũrĩa onire aiguaga gita yarĩra akahahũka mũno aririkana handũ hau aigua kwagwetwo Makagari akahahũka mũno aririkana handũ hau aigua ngĩina kameme-inĩ akahahũka mũno aririkana handũ hau handũ harĩa pare na ngeithĩrio Jidi wa nduka harĩa Kanyanjara Titus wa gas ũrĩa ũkanduma ngeithĩria wa maga he mũthuri watigire mũka gũkũ Kenya agĩgĩthiĩ mũrĩmo mũka kĩanjia kwagana na mpako wa kando ũmũthĩ ũyũ nĩ mũritũ aiguaga ndege igũrũ ya ruruma akahahũka aririkana handũ hau acemania na nyaciarawe na ririkane mũthuri rĩa thire Rũraya mĩaka 3 mĩthiru na rĩu nĩ mũritũ na kinyo na rĩa njogu rĩtikĩragia mĩaka 2 na rĩu ũyũ ene 3 mũrũme Rũraya na rĩu nĩrĩo rĩrĩ rĩkanua acemania na nyaciarawe akaigua ndahua acemania na nyaciarawe akahahũka mũno aririkana handũ hau aigua atĩ mũthuriwe nĩ aroka akahahũka mũno aririkana handũ hau handũ harĩa Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mwaingĩ na ũririkane kũrĩa gwa Sokomoro aya twagĩa dancer mothe madansa marerutĩra nguonete Stacy mothe ndĩmarĩhĩte nguonete Stacy rĩu nĩ Wangarĩ kũrĩa gwa Sokomoro star 292 hash angĩkorwo nĩ ũkwenda nduthi nĩ ũkwenda kĩndũ gĩgwĩtwo smartphone smart TV gas cooker kĩrĩa gĩothe ũkwenda na thogora ũrĩa mũnini mũno ũtarĩ waiguĩkana kuma ciringi 20 nginyagia ciringi 60 o rĩu ahota gũkorwo nĩwe ũkũinũka na TV tũkĩnĩkĩrĩria tabarĩra kana nĩwe ũkũinũka na kĩndũ gĩgwĩtwo smartphone kana ũinũke na kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker kana kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher na ndakwĩra no ũhũthũ mũno nĩ kũrĩa gwa star 292 hash mũndũ gwĩtwo Prince Aimo ũconcentrate na rwĩmbo werorera dancer nĩ ũkũra ona kuga atĩrĩrĩ ndangĩakĩina coki athiũrũke eroreri arĩa matũrania Facebook mone agĩũka na agĩthiĩ ndakũgeithia maru ĩno nĩ nduthi kana nĩ gĩthĩi ndagũrire ma ndaigua nginya ma ũrĩa ĩragamba yaku ndĩrĩ na thĩna wayo nĩ wũiro kaende na Castrol Power One nduthi ĩthiĩ nywe gĩtĩra engine ya nduthi yaku ũkĩhũthĩra Castrol Power One. Castrol Power One ĩkoragwo na 3-in-1 formula ĩheaga nduthi yaku hinya ĩkahũthia mũtwarithĩria wayo na ĩgakũhe performance njega na ũkahota kũhonokia mbeca kaende na Castrol Power One.
Urithika kana matura maria marigiceirie. The Unclaimed Financial Assets Authority onyitanirine na Kiambu County Commissioner ni marakunyita ugeni uke ukinyire indo ciaku kana cia aria wendete. Ukathika stadium kuma tariki 24 nginyagia tariki 28 November na ukuwe gibande giaku, death certificate cia aria wendete, grant ona kana organization registration certificate. Nyitanira na Gatonyo wa Mbogwa Men na MC Coconut tukiarahuka umenye maigi. Unclaimed Financial Assets Authority, receive, safeguard, reunite. We mwega muthikiriria jitago James Masharia CEO Top Care Lands Kenya nindiragucokeria ngatho we muigithia ni uguo twaranete na Top Care mwaka uyu wothe no gathi na mbere na gutwihoka atiriri muthikiriria eniowe aikari aige ajunja na Jos Kakagundo Road kuria maikaraga menderio migunda yo ni Top Care uhoro uyu ukinyaneire ni ndu wa kwihokeka muno na kuheana title deed na ihenya we wari na nyama kuigithia mwaka uyu nducerairwo muno tua itua ria guka guku Top Care onawe utuike umwe wa ikari acio twina mugunda turakwenderia junja 595,000 na kuo Kagundo Road Joska ne 495 tuhurire thimu o riu 0719 111 origi 0719 111 kana tucerera Roiro Town kana Rwai Plaza Kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Asante sana mitabuni ya Kameme kayo kamo igeni geto Mr. P na ni geto wa gari wa Masharia na wagithio ni Rachel Sherry. Nimesalimika sana Rachel. Na wagithia dereva wa gari iyo mathiete kuria kundu gugwitwo ni Bobo Maranga anda kumenyithia kuria gwa Sokomuru wa star 292 hash kwina nduthi kwina thimo kwina TV na kwina gift voucher. Etagwo shopping voucher. Oh, shopping voucher. Undu uria urabatara gwika no kuhinya star 292 hash. Aya. Kae kindu kingira thimu-ini tebu. Ni confirmed. Ne ndidia kirihwo cia dancer. Ni saimo. Na kumenyithia Jumamothi tariki 29 Kameme FM na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu turakurehera Mwinjoyo Festival na ni hare Sports View Kasarani kwa bereria thaa 8 cia muthenya ni gukocemania na njata cia waini live tao Samido, Tony Young, Prince Inda, Mudogo to DJ Joe Mfalme, Wanja Asali, Samirogo na age aige. Na kuingira ni Alibad Griemwe na geti ne shilingi Griema na magana 500. Tigiti turagora ko kore kwa star 672 star 55 hash. Bas. Murima meet Lakeside on stage. Yende sana. Kore kwa Sokomuru star 292 hash. Otha okoro no kuinuka na thimu tukirekereria tafarira kana no kuinuka na kindu gigwitwo nduthi niguo kana smart TV. Yes. Motabo Gatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciamane ũningĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli amũkĩra icio gatho ciakwa kuno nyinyi-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Hallelujah. Itina dionene ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya roho rĩa wakĩheire nĩguo ndarie ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria amũkĩra cio gatho ciakwa kumo nyinyi-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Hallelujah.
madansa tothi ni kuria mwena uria ngitukaine haleluya icuthiria wone ngoma wira-ini aroiga tutingitoria ekoigua uguo mirimo mingi akarehe aicaci ekoigua uguo toria atoria amukira cio ngatho ciakwa kuma nyinyi-ini wakwa ninguonete wi mwega Jesu kiambara riu umuthi na rucio nginya tene aratakwa madigire uguo turora gutiri onomo ngingethera maragia na mihehu ta Judasi mekũthune wandigire wĩonani amũkĩra cio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene wewe anga nimendete kigoco muthikiriria ni ahiuke kuria mwena wa Facebook live aone mandansa sawa na t-shirt zero Sokomurwa star 292 hash ngira thiini wa thoko gurekerio kwandana thogora uria wathe muno arwigwika cuthiriria wone ngoma wira-ini aroiga tutingitoria ekoigua uguo mirimo mingi akarehe yagicaci ekoigua uguo toria atoria amũkĩra cio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene haleluya ndiri ũndũ niĩ ingĩkiuga nĩnguonete ciama nene ũkaringa ngĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu ũrogo ũcio amũkĩra cio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ikinya riu tutirerutite tuthie mwena uyu na uyu ungi wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu aya kwa Yesu kuna raha kuna ndawa hey. kuna ndawa yeah. kuna ndawa ate kuna ndawa yeah. Dawa ni kumpokea Yesu kuna dawa dawa ni kumpokea Yesu kuna dawa ate kuna ndawa hey. kuna ndawa yeah. Kuna ndawa yeah. kuna dawa hey. na uririkane kuria gwa Sokomurwa star 292 hash ndaikana ithathatu ndigaru ndagika icio ithathatu ciahota gukuhe TV cikunengereria kindu gigwitwo nduthi cikunengereria smartphone ona riko ria 4 burner. By the way umuthi ni 4 burners hindi wengi ndonete tu umuthi ni 4 burners
Nao kuna shopping voucher. Ya ngiri 15 imagine. Yeri. Ugeka shopping igaturore gakaihura. No gacokerio shage. Imagine. Anakuingira kule kwa star 292 hash. Ona ndani ni oka. Dawa ya zidi panando. Dawa ya zidi kofeno. Kafeno. Dawa ya zidi panando. Na capsules. Dawa ya zidi kafeno. Capsules re ikire maretwa. Dawa ya zidi kofta. No akorete kofta we. Na bi kubwa. Ona no ikoragwo gwaku. Na good morning. Good morning na bi kubwa. Na briako. Negieta kusalimia. Salimia. Kuna ndawa. Si kuna ndawa. Baka pusi ni arathukia. Niwe nguthikagiriria. Auga kuna aiga kuna ndawa. Kuna ndawa. Dawa ya sindika feno. Dawa ya sindikofta. Dawa ya zidibriako. Dawa ya zidisalimia. Na kola po. Na heka geta ukamwa msigekira kwa shaine. Ukanungiririo maniuru. Gathanwa. Yeri kaka mijagirio gatata wina homa. Geta kwa axe. Kana gathanwa. Eni. Kagigeta kwa jabati kere. Jabati kere. Na haraka. Jabati kere kahonagia ku. Oi. Aya matikorete kau. Tire muno ikora kau. Kau ona wina ina dakoi. 1 2 3 kamata. Sa. Ona dawa tu akinina ciothe. Sio hivyo. Mzae tuimbe akapela. Kuna anza. Kuna ndawa. Inyo akatoina kuna ndawa. Adari ni adie. Watokania. We are happy. Kuna ndawa. Ndo ndawa. Kuna ndawa. Ni nayo. Kuna dawa, kuna ndawa. We. Prince Saimo. Tana inuka twire umuthi ni kuria ni urumenye. Umuthi turaina kuria ni rumenye. Saturday na Sunday ciothe nikuo ngigugithithagia rwimbo. Na ngwiritwo ni mundu witagwo Joperia tuheane pole kuri family ya Thu. Kuma kuria Naivasha ni matigitwo ni Jeho kana Kata. Jeho. Poleni. Pole kuri andu acio. Ndauma haha ri ni ndathio haria kiria. Ndathio o haria ni rumenye. Ni rumenye ndikoragwo handu hetagwo Gacarage. Umite Rwaka roundabout wahetuka roundabout ti exit ya mbere. Yes. Ugioka na Limuru. Hau ahetuka Kimungu ukiuma wauma Ndendero ningi ugithina Rwaka ri. Akirio Kimungu kiu kia mbere exit ya mbere. Hau niho the ni rumenye ikoragwo niho ningithagia rwimbo every Saturday na Sunday. No muthe twina rwimbo runene muno. Umuthe gwe Saturday twina rwimbo runene muno hau na rucio kigoco tukambiriria tene. Rucio kigoco tukambiriria tene thinacara. Oguo andu a mwena ucio wa Limuru, andu a Rwaka, andu a Banana, andu othe mogoka twi hau nigetha tukigoce hamwe. No muthe ni mugithi. Asante sana na wathiku utugithirie mundu gwetwo Chris Muhura D wa Citrus mwaniki wa Makirini mundu gwetwo Chairman Mr Gogi oithia thuri acio muno mundu gwetwo Anderson wa Boti niwe wari wa mbere gutwarithia Boti kuria rwi rwa Rwaka o magaithie muno ngumageithia muno uwe anti haha renda ngatuthie road trip Eldoret ndina form Eldoret form yako mwethe ni ya LD murathie road trip kana air trip turia ora twirwo turia nkupange na turia turathie riri turathie haria Panvilla LD kwina mugithi munene muno wa Waithaka wa Jane so form guys aya mutie na nguo cia ugekira rucio
Tugwetha LD mwe smart. No thie nginya ru. Ndio ona mungiko mutariri handu otiro mukiinuka ri. Anko kona wallet. By the way. Mukahura njegeke rucini. Tigana horo cio. Akirio njegeke moina ko. Ikukiwa matingithiria. Anti mufango wa Marario cia mugithi utuheage cia. Wewe. Andu ya ndramenya uretagwo ramita njagu kwe. Aya tupata. Leo form yangu ni Anko na Stacy. So tunaenda LD. Tunaenda LD. Fantastic. Alafu sasa tupatane Monday Kameme TV. Kabisa. Ngatho cia mwanya muno muthikiririo Kameme kayo kamwige gutwarana na ithi akumarira cihandire thaa 4 cia rucine nginya riu cirorete kwihanda kana riu gucihanda thaa 8 by the way mundu gwitwo Gathuki Mondo haha okay mwaki na oho ena thoko igwire indo kuna TV smartphone gas cooker kuna kile gwitwo shopping voucher na ni kule wasoko muru *292# Okagathuki we no urabatara besha agentry